ceceni ya Inooro TV. Good morning, Kamau. Yes, good morning. Kuhana atia? Wakwa gwithayo. Ngoro yakwa ni ngenu. Haria ndireyona ni hega. Yes. Kukungi ni kwa Ngai. Nyona ni ndina kauru. No kwira Ngai ni wega. Niguo. Wega tukamcokagiria ngatho. Tondu ni kwenda gwake. Niguo. Ti kwenda gwitu. Ni Ngai wona atwarahure twina ugima wa mwiri. Nigetha twike o kaundu. Correct. Ya gutuma ritwa riake rigocwo. Na ria barario makiria. Umuthi wina kamuhari. Nikio ndaruta thimu ino muhuko nigetha ndore kana he mundu utwikiria muhari na ni ndona mundu ugwitwo Mr 50 plus ni atuma na kugagithirio members othe akanitha wa PCA Happy Valley kuri athika udumwe na Mr John Gathiga wa Olin Sako na Dr Paul Kevisho arugwa tuthome Jeremiah 29 muhari wa mugwanja. Jeremiah 29 verse 7. Na muhoyagire matura macio muikaraga magiethayo tondu no inyue mugakenagira thayo ucio ate muhoyagire matura maria muikaraga magakoragwo na thayo tondu no inyue mugakenagira thayo ucio hau akiri hega uguo ndukanende haria uri hakoragwo ngui ndukanende haria uri hakoragwo na thina tondu haria uri hakorwo na ngui ri ngui no igukurehera ki athara haria uri njoroge hangikorwo hatari na thayo onayo ni ukwaga thayo taru ingiaga thayo onayo ni ukwaga niguo tondu turaruta wira hamwe ingiuka na marakara no ndigukugwatia ona guku kungiaga thayo wira ndungiruteka taru kuria ngara ni mangifurugana ndu kumaigwa ria maringi kwina youth ingi muno kwina Gen Z na kwina millennials young millennials wira ucio ndungiruteka andu akamera ha mangi thogothana mangiaga thayo wira ucio ndungiruteka nikio twero Jeremiah 29 muhari wa mugwanja muhoyagire matura macio muikaraga magie thayo tondu ona inyue mugakenagira thayo ucio Ngai arathime ciugo cia kanua gake na rio riturekerea murere tura rigocagwo tene na tene. Amen gutike guo. God is good all the time, and all the time. Kamau, God is good. Mungu ni mwema kila wakati, na kila wakati. Kamau, Mungu ni mwema. Ngai ni mwega hede ciothe, na hede ciothe. Ngai witu ni mwega, mundu niwe ocenjagia. Ndero kugeithia muno ni Njogu wa Trench Coat. Ni ndageithika ndimwonaga korwo kuria Kiambu. Anjera kuri othiru twi hamwe muno na ni ekwenda kuigwa gatheti ciroiga atia. Gatheti ya The Standard iroiga atia. Akoragwo thiru. Anjera wa Trench Coat. Auga uthiru twetereire tumuramure magatheti. So dige confirm kana akoragwo thiru. Kana kururaga kundu na Trench Coat. Kana ni hindi akinya kuwa kiendia indo Trench Coat. Kana nikuo arahoete toroho ara gitumi kia ngori uguo nigetha riri koguo thiru ngithie fio ikuruke nginya ukena guko toroka wa ngigiri he muthi wa tugeithagia muno ndimenya kuri athire wetagwo muturi wa matunda no nikana jabeta muturi wa matunda geithika na ngori okuo gituge utwire niki ka wa kiro atia riu turirikanaga murata niguo ona ni confirm akoragwo uthiru Njogu wa Trench Coat ngoragwo uthiru very good riu ria ndihitukira uthiru ri yakegia murata na no menye tondu ni kurathie twika mweri ka heho ri ni hindi ya Trench Coat ni kwetukira hau muthenya umwe ndemugure ga Trench Coat kamwe riu njoroge ri gatheti ya The Standard ni ondenda twambe tuone tondu gatheti ya The Standard yandika headline ya ciugo ithatu yoiga the last supper kurianira irio cia muico kwende mararianira irio cia muico muthenya wa ira kuringana na gatheti ira kurari na mucamanio wa president na dudu ya ministers kuria thingira wa iregi ni maretitwo na maracira maundu maingi muno mamwe ma muriri maandamano maya marari kuo no gatheti ino dio no uramiheire uhoro tondu gatheti ria rirwo ati aneng'ania wa ng'ania rirwo ati kwi ministers mugwanja acio ni mararire last supper muthenya wa ira tondu umenye Kamau kwi ministry mugwanja cikweherio kuringana na gatiba ya bururi uyu ri na niwe tutongoragia ithuothe Njoroge ri uti mundu iguru ria gatiba ri
ndwagirwo gukiria mawaziri 22 we president ndagia kunyihia gukira 15 riu president arauka riu hari ithabu riu inini biu riu egukorwo na maminister 15 mugwanja ni mekweherio na acio mugwanja ri mehaha make mucemanio-ini uyu no ndungimenya nia riu handu ngimenya itigwo ndirakwira president atanoka haha mucemanio uyu ri bica twina bica yo ri arambite kugea na mucemanio ta wa ithaa rimwe na deputy president Rigathi wa Gachagua he maundu maria marakĩambire maragĩcira riu magicoka guka haha ri aya marekaga o tondu kana muthi niguo mukwirwo kabendera ni gatunyana one no ngathĩti ĩno nĩ ĩrahe ũhoro nĩ mũndũ wĩ hakuhĩ mũno na thũmbĩ akamwĩra mũgwanja nĩ marathiĩ nĩ tondu thirikari nĩ iratindĩkirwo kona-inĩ rerwo inyuĩ thirikari kĩrĩa mwĩna kĩo kĩingĩ nĩ ũitangi wa mbeca cia mũingĩ nĩ eretwo extravagance and wastage oho PS mũgwanja no megũthiĩ haya hena parastato kana kambuni cia mũingĩ ikonyitithanio na ministry imwe inyitithanio na iria ingĩ taru ministry of labor ikonyitana na ya public service minister wa labor etagwo Florence Ibore wa public service etagwo Moses Kuria no guthie umwe wao no nginya ndikwanyitana kidogo haya hau kienda tukairwo atĩrĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard welcome to the world of super rich leaders you elected Kamau isi reke isi nĩ tũkũnoka mwĩroreri weterere ũmũthĩ isi nĩ tũkũnokoreria reke gũkĩe nĩ mũkũmenya andũ reke gũkĩe nĩ mũkũmenya mwathurire ati kwĩ andũ mwathurire ti othe kwĩ andũ mwathurire Kamau ati ine kĩbĩrĩrĩki kĩmwetereire hau nja na mĩraũ tena maikaraga tarĩ maceleb ma America ara twitaga showbiz nĩ tũkũmwĩra nĩa eke gũkĩa nĩ kĩrĩtwo nginya marĩtwa ici nĩ cia nekĩre marĩtwa ici tũkũ ici mwĩrori ndũgathi kũraihu ici rĩ nyuaga itiaga cai ũikare hau thaa ĩmwe thinacara na nuthu Tanzania ici nĩ cio wamba kũiga kando hanini haya nayo ngathĩti ya Daily Nation kĩrĩa raiga mũtaratara ũrĩa thirikari yarehire na nĩ njiguĩte andũ aingĩ makenegena arĩa maracitwarire ciana university imagine ati mũrutwo arenda gũthoma grade ya kana guthomera medicine ahota gwekora na ni most needed no most uri classified on most needed wari kana ndarire mwetorire mwiroreri uria cia classify agwo uri thirikari igira te kana mutaratara wa kuheana roni rwa university kuringana na uria uhoti wa family ya mwana riu uria most needed rate ta imagine agekora na thire wa makiri ya mamilioni 1,400 akirikia gweka ucio no ekora tukoteithĩtio mũno atiri wateithĩtio biũ na akirikia kothi agakona thire wa 1.4 million na niwe muteithie mũno mutaratara wa thirikari irahire wa githomo wa kurihira arutwo university ri ni kumahatiriria ramahatiriria ni gutuma aratuma na mathina makire na mathinikanio makire tukugo tukimura icio ni gugutariria wega #reject haya reject iretwo ndo iretwo ino kime the new model maroni ma university the new higher education funding model ni ina goro muno githomo kina goro muno ke university Njoroge athire ku ndumutumira Simon Kibe munene wa borithi Japhet Koome gathĩti iratwĩra ndirameka kũrĩa rĩ tondũ atũtuona baire akiaria nĩ tuonete akiaria cia Haiti cia migomo nĩ rari kuna icio ndarĩtie cia migomo ndarĩtie no cia Haiti nĩ aragia eko niwe in charge kurakuire andũ 39 na ndari arangathuka where is he munene wa thigari eko ngathĩti iroria eko munene wa thigari Kenya kurerwo atiriri is he in charge turero the police boss is not sitting pretty gitikira ikaria nĩ kĩhiũ ira gutirari na mugomo gũkũ Nairobi gutirari na mirurungano ira tiga borithi marari kuari andũ no marorekire magicokereria mawĩra mao kahora gũkũ riu nĩ ũndũ wa mathaa rĩ niĩ tũgũkorwo na mheshimiwa Mbũrũ wa Kahangara nĩ mũmbunge wa Rari nĩ agoka tũgĩcire maingĩ ona akĩtwĩre aikirie kura mwena ũrĩkũ na nĩkĩ na nĩ marĩkũ aigĩire andũ itũra rĩa Rari koguo andũ a Rari mũkona kanya ga kũria mheshimiwa wanyu ciũria mheshimiwa Mbũrũ wa Kahangara na nĩ thaa rĩa thaa 2:30 tũkorwo na Pastor Jane tukirora uhoro wa kuhonia bururi kama kwĩ mũndũ ũrathũkĩrio biacara kwĩ mũciari ũracaka gĩkuũ kĩa mũriũ kwĩ ya Kenya manogetio nĩ ũrĩa bururi ũhana kwa ihinda rĩrĩ ithuothe tũrabatara gũcaria gacĩra kana tũngĩhonia ironda ici tũrekirirwo tondũ nĩ iragia andũ thaa ici ndaugire ndigagũkararia yes
Mundu angenda kwaranĩria na ithuĩ na Vice SMS nĩ 2288 na no athiĩ nginya kũrĩa YouTube channel itu ya Inoro TV. Uguo kama urenda kuigua mwĩrori ndũgathikĩrĩrie ngũcokerera mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Good morning harĩa hothe ũrĩ. Nĩwega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania nĩ reke ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Ndundu ya mamĩnĩsta nĩ ĩgathĩrĩirie rũhonge rwa ũgitĩri ĩkiuga atĩ maabithaa a borithi nĩ mararutire wĩra na ũigĩrĩrĩki hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio bũrũri-inĩ o rĩrĩ namba ya arĩa makuĩte kumana na mĩrũrũngano ĩno ĩrũgamĩire andũ 39 hĩndĩ ya mũcemanio wa ndundu ĩno mĩnĩsta ũrĩa ũraharĩrio nĩ president. Ndundu ya mamĩnĩsta yathanĩte arĩa othe maratabanirie ciĩko cia ũici na ũthũkangia wa indo moerwo makinya ma kĩwatho. Ũhoro ũrĩa tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Mwangi wa Maina. Rĩrĩa Kenya merĩgĩrĩire president atabanie mũgarũrũku ndundu-inĩ yake ya mamĩnĩsta na ihenya ũrĩa kwahoteka, ũmũthĩ nĩ athaganĩtie gĩikaro na mamĩnĩsta ake kũrĩa mathiĩte na mbere na kũgathĩrĩria maabithaa a borithi. Ndundu ya mamĩnĩsta yugĩte maabithaa a borithi arĩa marahũrĩragia mĩrũrũngano nĩ mararutire wĩra na wĩigĩrĩrĩki. O rĩrĩ andũ arĩa makuĩte kumana na mĩrũrũngano ĩno makinyĩte 39 thutha wa kũhũrwo rithathi marĩ mĩrũrũngano-inĩ. Kĩrĩro kĩnene kĩa Kenya gĩkoretwo arĩ ũhũthĩri wa hinya mũkĩrũku kuma kũrĩ maabithaa a borithi, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ikuũ cia andũ kĩhĩri arĩa mararĩ mĩrũrũngano-inĩ ya thayũ. Ndundu ya mamĩnĩsta yugĩte maabithaa arĩa mararutire wĩra mũgarũ wa watho nĩ mekuerwo ikinya. Oho ndundu ya mamĩnĩsta yathanĩte ekinaĩ arĩa mehithanirie na arũrũngani na gũtabania ciĩko cia ũici na ũthũkangia wa indo methanwo nao na moerwo makinya ma kĩwatho. Ndundu ĩno yugĩte ekinaĩ aya makoretwo makĩrehe wagagu na ũthũkangia wa indo mataũni-inĩ matiganĩte, o rĩrĩ mĩrũrũngano yarĩ ya thayũ ya kũregana na magoti marĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩthiĩte na mbere na gũkuithia a Kenya. Ndundu ya mamĩnĩsta ĩrĩa yamũkĩrĩte riboti ya ũrĩa bũrũri ũregariũra yugĩte honge cia ũgitĩri nĩ ihotete gũcokereria thayũ na kũgacĩrithia ũgitĩri nyũmba-inĩ itiganĩte cia thirikari ta mbunge iria ciatharĩkĩirwo na gũcũngĩrĩria mbirarũ irutũrũrwo kambĩ-inĩ ciao. Hamwe na ũguo, president oigĩte ministry ya kĩgĩna nĩ yambĩrĩirie kũbanga bajeti werũ kumana na watho wa kĩgĩna gũteanĩrio. President atĩtĩrithĩtie thirikari yake ĩrarĩ na mũbango mwega na mũrũmu kwĩtũkĩra watho ũcio wa kĩgĩna, kiuga nĩ ũndũ wa Kenya magacoka gwĩcũrania thutha-inĩ. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩwega mũno Mwangi wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Mĩhang'o ya wonjoria nĩ ĩracokereirie mũciĩ mũnene wa Nairobi thengia wa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrerĩkanaga gũkorwo kana ĩgũkorwo kuo mũthenya wa ira, no na kũhana ũguo gũtirarĩ na ũingĩ wa andũ ta mũtugo kumana na guoya wa gwĩkora ũgwati-inĩ wa mĩrũrũngano. Marĩtwa mohoro gĩtũ Njega wa Mbũi aratindithia agĩthiũrũrũka mĩena ĩtiganĩte ya Nairobi na agakĩharĩria riboti ĩno. Wakana kĩroko mũingĩ ũgĩkinya mũciĩ mũnene wa Nairobi kwa wĩingĩ ũkĩringithanio na wa kerĩ kiumia gĩkĩ, mũthenya ũrĩa kũrarĩ na ũrugarĩ wa mĩrũrũngano ĩrĩa ũkahora ĩroneka kwaga mayũ. Onjoria Nairobi makiuga ona makĩhingũraga biacara mauma ona guoya wa gũkorererwo nĩ arũrũngani arĩa mũthenya wa kana mataneyumĩria mũciĩ mũnene wa Nairobi. Apparently nimefungua around 9, just chilling waiting tuone kusoma turada.
na tũtingiaga gĩa kũrĩa no ihinda-inĩ rĩrĩ tũngiuga thayũ noguo tũrenda maandamano maya nĩ matwarĩte andũ hathara andũ nĩ maiyĩtwo mbeca nyingĩ mũno mawĩra mao magathiĩ thĩ onakorwo wĩra wĩ thĩ gũtirĩ na andũ aingĩ ũguo mũno tũrĩ ona guoya tũrĩ akenu no rĩu no bado kũrĩ ona guoya tondũ andũ matinoka wĩra matinaumĩra gũtirĩ andũ matinaumĩra tondũ ngari nyingĩ ciathiĩ gũkoma ciathiĩ toro icio ciathiĩ ũguo parking ciathiĩ toro marauga nĩ mĩrũrũngano ĩkĩrĩte mũingĩ guoya amuti aingĩ mena ũcamba wa kũroka Nairobi maumĩra maguoya ũyũ arĩ hathara wonjoria-inĩ thaa ici ngĩendetie biũ rĩu no nĩ ndĩraharĩria ndengũ tũngĩendetie biũ. Today is on Thursday inakuanga siku ya kazi. Sasa kama sasa tunakuwa tumejaza lakini tunaona hakuna wateja hadi saa hii bado. Ndio gutari andu gutire bia. Ndio tũrĩ hagona commission. Nona rigana ngari iria ciathie. Uguo tegũthiĩ ndũrĩ wĩra. Kangemi mbica nota ya Nairobi ondoria mahingũrĩte biacara metereire agũri arĩa makunderete na gĩkĩro thoko-inĩ na mĩkĩra-inĩ ya barabara. Yani tuma na gwa tũrĩa tũirio tũrugire tũirio tũnini tuma na gwa tũkĩhingũra thaisi wĩra ũrĩ othe reke tuge wĩ thĩ tondũ ona nona thambutha tũrugaga nginya thambutha 200 no mũthĩ twaruta thambutha 95 Thengia wa gũkorwo mandĩkithĩtie hathara mabuku-inĩ mao ma wonjoria marauga kĩrĩa kĩmakenetie nĩ rĩera rĩa thayũ gũcoka mũciĩ mũnene wa Nairobi amu rĩu rũciũ agũri no moke mũciĩ mũnene kwĩna thayũ. Ngĩribotera Inoro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi njĩtagwo Njenga Wambui. Nega mũno Njenga wa Wambui. Ikundi tiganĩte nĩ ciĩyumĩrĩtie gũtetera a Kenya arĩa makoretwo makĩrũrũngana magĩtetia watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 makiuga atĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩagarara ihoto ciao. Rĩu marenda thirikari yoe ũigĩrĩrĩki wa hathara ya ikuũ nguraro ona ũthũkangia wa indo ũrĩa wonekire mĩrũrũngano-inĩ ĩyo na oho ĩrekereria ndũmĩrĩri nginyanĩru ĩgiĩ hathara nĩguo gũkĩrĩkana a Kenya makoretwo makĩhithwo gũkĩrĩkana atĩ kũrĩ na a Kenya makoretwo makĩhithwo riboti-inĩ ĩno. Wambui wa Macira nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩ na ũhoro ũcio makĩria. Thirikari nĩ thiĩte na mbere na kũmenererio nĩ honge itiganĩte kumana na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo gũkũ bũrũri-inĩ. Honge cia gũtetera ihoto cia andũ irauga kũrĩ na maabitha a borithi arĩa mabatiĩ gũkorwo magĩethanwo nao nĩ kwagarara ihoto cia andũ ũndũ ũrĩa nginyagia rĩu ũtarĩ ũrakinyanĩrio. Going to pursue command responsibility for those who have been issuing these unconstitutional orders to their officers, and we are also going to be pursuing individual accountability for the police officers who also accept to implement these criminal directives, so that in the future we secure what we call guarantee on non-repetition. Oho no maratetia thirikari nĩ kwaga kũheana riboti nginyanĩru ya ikuũ na nguraro iria cionekire mĩrũrũngano-inĩ ĩno. We urge the government, especially the agencies that are mandated to provide accurate information, to verify so that they don't misinform the public, because these are serious matters that do not require guesswork. It should be accurate and authoritative so that Kenyans also believe and trust on the work of the government. We are also calling on them to ensure accountability for those responsible for the violence and opportunistic crimes seen during the protests, and facilitate open dialogue with citizens to address the root causes of the protest and work towards meaningful solutions. Mĩario ĩno nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ atongoria kanjũ-inĩ ya dini ya Ithĩramu ya SUPKEM arĩa marauga president nĩ ariganĩirwo nĩ kĩĩranĩro gĩake gĩa kũrũmbũiya andũ a gĩkĩro gĩa thĩ. Punguza size ya baraza la mawaziri ifike wawe ni 14 pamoja na PS wao, na kwamba cabinet yake iwache mambo ya kufuja pesa na kuzitumia pesa kiholela na kwa sababu ya kupeleka mambo ambayo si ya maana katika nchi yetu, wastage of public resources. What we are also saying is that the JSS, which is a very important section of education, cannot be cut down. Those teachers should be employed and money should be found for them. So we are not saying that actually Kenyans should suffer now, and that should not be an excuse for the government to refuse services for the people of this country. Maugĩte matikũnoga gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra andũ ethĩ nginyagia mone maciaro ma maũndũ marĩa makoretwo makĩhũranĩra. Munapeleka hisia zetu na feelings zetu na tunaelewa hamaki zenu,
na tunaelewa pia matarajio yenu ni yapi, na tuko pamoja na nyinyi kwenye frustration zenu, kwenye vile mnavoungulika, na tuko pamoja na nyinyi kwenye zile sufferings ambazo mumepata kwenye mikono ya polisi. Girifo tera Inoro TV retore kwani Wambui wa Macharia. Nega muno Wambui wa Macharia ne dwali 40 eo yaku ne gwenda twambe twikire tugicokereria kumenya ati ugitiri ragacirithitio nyumba-ini njira iria ciothe cingiraga nyumba thingiraini wa irege undu mwana cikaro cia mbunge nigetha kugiriria undu uria wirika kuhandika ciumia igiri hituku icio tukumenyithia twacokereria reke twambe twikirie urathi na mbere na kwirorera mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri ria thinacara. Ni wega muno ni undu wa guthina mbere gwikarania na ithwe ugitiri ni uragacirithitio kana ni uragacirithitio muthenya wa ira barabara-ini ciothe iria cingiraga thingiraini wa iregi muciini wa Nairobi no na nja ya cikaro cia mbunge niguo kugitira gutikagie na uthukangia toria wiriga kuoneka mbunge-ini no na ofici nene cia thirikari ta igoti tugiru na ofici-ini cia gavana wa kaunti ya Nairobi ugitiri ni uragacirithitio ikinya riri ndia kuhinga barabara rikioneka ta kuhinyiriria atwarithia a ngari ta uria Gitonga wa Wambui marikitwa mohoro aratariria. Orere ruhuho rwa mirurungano ruthiete na mbere na kuhurutana icigo-ini itiganite cia bururi. Muthe wa kana uri umwe wa thiko iria mirurungano irabangitwo na kumana na unduire wa mirurungano ya ica ikuhi iria iraihoirwo ni uici wanangi wa indo na guthukangio kwa wabici cia bata cia thirikari. Umuthe ikiro cia ugitiri ciuma nyambateria ona makiria kwa muhiano barabara ciothe cia gutonya thingira wa iregi ikugathikitwo nyambo guku maabitha a borithi mari cemba na uthurimi wa gikiro kia iguru ukigererio mundu o wothe ukwendaga kuhuthira barabara ino gutekumakania kana ni muikari kana ni muruti wa wira. Ugitiri toyo noguo uma cikaro-ini cia mbunge ya gibururi barabara ino ya Parliament Way neria tonyagia mundu mbunge-ini mihang'o yuma mikunderu na banini ya ngari na andu magitikirio kuhetuka. Cikaro-ini cia igoti tugiru maabitha a borithi mekwambite kambi kumana na wanangi wa gikiro kia iguru uria watungirio cikaro ici muthe wa kana a Kenya magicungiririo kuhuthira barabara ingi. No ikinya riri ria kuhinga barabara rigithiaga na mbere na kugacirithia ugitiri atwarithia a ngari makiria a taxi no gukaya kuona marathiururuka thabari ndaya makihuthira barabara ingi undu uria urarituhia ithabu riao kuona athii matigana kuongerera marihi ma ngari. Wira witu challenge atu nacio ni imwe to taru ugikua mundu taru ndakua mundu kuma guku gutwara Upper Hill gwakora mwena wa State House njira ciothe ni hinge gwakora ni waikara jamu-ini na apu ndingikuongerera mbeca tono waikara jamu-ini na mundu cekuri kwesete na 200 no magutirira na wakinyia mundu guo urabidi uthiururuke kuraihu muno niguo kinyia mundu kuri urathi. Ndoini ha Inoro TV nyitagwo Gitonga wa Wambui. Nega muno Gitonga wa Wambui ni undu wa riboti iyo yaku riboti iria yatiriha mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri ria thinacara ruguo ni kuwa mohoro mangi na njira nguhi kumamukira na cia thaa ithano hindi ya tabarira ya uge waku haria hothe uri good morning uria wothe njirere othe ratunyitanira nayo kana uranyitanira na ithuĩ nayo good morning. Simon Nguro ni ndakuona uria roria mundu gwitwa Peter geithika muno wi kundu gwitwa Arkarij town gwe kanda hotari tori uria riagirire kuria Saudi Arabia no kia good morning. Kiki wapu geithika muno ni ndakuona uria raiga wa Boyali sigaithika kuria Norway. Aya kwina andu muno makoragwo anga gutire handu Kenya gutakiri mu Kenya gutire thĩ yothe handu hatakiri mu Kenya. David Thairo ndakuona Brian wa Njohi geithika muno urego gethire cucu wanyu kuria kuritagwo Nyarigino haiya Nyarigino na Nyuki na miaka 80. Riu kabongia njira cucu wanyu etagwo atia no uranjira we ratirorera wi kundu gitagwo Germany Brian wa Njohi ni ngatira cucu wanyu wa kundu gitagwo Nyarigino akinya miaka 100 na Nyuki cucu wako niwe wakinya miaka 80 ni wenderwo happy birthday ni mundu wanyu gwitwo Brian wa Njohi. Mundu gwitwo Emilia Anastasia geithika muno ni ndakuona uria raiga uranjira we na baba wanyu mwira wagire Inoro rucine na makiria ngatheti na ni wendete uria twaragia geithika muno mundu gwitwo Emilia Anastasia ndo gitugeithirie baba wanyu. Mundu gwitwo Dorcas geithika muno wethika Makongeni na mundu gwitwo Francis Mwangi wi kuria kundiza kwa Mombatha acio ni ramwe mandikite ndumiriri ciao haria YouTube channel ya Inoro TV. Mundu gwitwo Njokawa Githunguri Davis nduke geithika no gya na mahinda mega na family yaku Mashawa haria amazing we haria kundu gwitagwo Gikomba nduke geithike Mathenge wa Kabiro na
Gaithika na ugeithirie mundu gwitwo Bishop Mwai haria Jesus Wina. Gregory Mushiri wa Hadi Gaithika na mundu gwitwo Simon Washira wikuria Magunas. Mundu ucio ngi ni mundu gwitwo Jerome Kombozi Gaithika na mundu ugwitwo Kigoshi wa Nyoni na muthuri murata witu gwitwo Kinyua kana General Kabira mugeithie muno. Ya mwisho ni ndumiriri ya macakaya kuri family ya mundu gwitwo Deacon Joseph Karanja wa kuma kundu gwitagwo kana wa Jimmy wa kuria kuritagwo Mununga Githiga. Ni ithe wa mundu gwitwo Jimmy wa Kamukunji muhuri wa biashara muno cio wa Kamukunji na ndumiriri ndatumirwo ni mundu gwitwo Mbugua wa Imara Studios. Pole sana kuri family yo ya muthuri ucio gwitwo Deacon Joseph Karanja ni undu wa ni wo matigite na ni ithe wa mundu gwitwo Elda Jimmy wa kuria Kamukunji na ngero kanitha wa Church of Restoration ni makoro makiumagaria muthuri ucio muthenya wa gatatu kiumia giukite. Aikoro dina nina kahinda gaku mundu gwitwo Kamaure ndeke ngohe kau kahinda ugitindika uhangi uhuti andu maiganona. Thegio Dinenda muno ni kawega tondu niko makite. Yes niko yoragia ciuria nyingi haha agakiga ngieterere. Yes tondu utari giake ndari ngoro. Turerwa wiki one twaruta wira mwega. Thegio ni Mr. Jagon na thegio muno Mr. Jagon ona we ugia na weekend njega nigua Joe Modi ndagikoragwo kuri Aruiru nigua arauga ati president agetekera kuruta wira ateguthikiriria muno andu amwe aria mamurigiceirie bururi witu no wagire. Kenny Baria aratwirorera kuma Eastern Bypass Kamaki Ruiru akoragwo re CEO wa kambuni etagwo Cactus Properties. Thegio muno ugitao better best arauga turendo thayo na thirikari itige gukuithia andu hema njigo. Mareira gutire na uru Kamau geithia Njoroge muno na jeshi yothe ya Mareira uyu ni maina wa famu wa gutumira kana watuma message yo goko studio bro wa Mureithi. Thegio muno uragwa you guys inform us so well twetereire magatheti tu magare. Thegio muno bro wa Mureithi utidio wega my brother no ndi ukagukongetia yakorokoragwo hari ajoi ndi ukagukuona ho yuri wa Kimende ndari na uru arauga ni atwendete na nikio eroragira inoro. Thegio muno Morgan wa Bangaine Kinyomo wa Gicuguma matire na uru na Kinyomo wa Gicuguma arajira tumugeithiria former MPs Honorable Gekonyo Moya wa kuria Teto na Honorable Muhika wa Mutahi wa kuria Mukoro-ini andu matingiriganirwo ni inyu atongoria ni wira mwarutire. Muhika Mutahi kutoka Mukoro-ini na Gekonyo Moya wa kuria Teto mwageithio ni Kinyomo wa Gicuguma na andu ni maririkanaga wira wanyu. Ucio Muhika Mutahi no wa hari aroyoi ndamuona ruhari akia hungu ndona hake hau handu ngithie unywe karia kahehu ndikendete muno ni ndamuririkana mwecimu agaithika mwecimu akaria kau ni gokaga wega bio kwaje ugikaria na ngima atakiri uhoro mwega muno ucio ni undu mundu ekondo na nikio ndirarira mundu we korwe mutongoria tigagiria andu eka kaundu ukaririkanaguo nako na wandike andu tuthondekere mawira ni muturenda. Daniel Kigoshi wa Waimeri ari kuria Naivasha ndari na uru ni atugeithia rucine no wageithika ngeithi cia muthuri Daniel Kigoshi wa Waimeri no kamwiraga ngeithia gatigirira ni ageithia mundu to njugona wa Heritage na igakinyira mundu gwitwo Kabira General na dieriga Naivasha Karanja wa Moshu Naivasha dieriga Moshu wa Karanja kai Naivasha no gutukora kire na maandamano na rigwa ndo Naivasha muri atana ri Naivasha kai gwathire atia kidogo ndo Naivasha ni mwakira Naivasha ni mwakira muno ona wanango ona korona kagukutukirianira kai Muraya mweshimiwa Muraya Naivasha ni ke mwahorera oguo ona mundu kigeretie kumiria muteti wa Maria wa Maria nanyonete akigeria kumangira kidogo wa Maria mweta wa Maria Karanja wa Maria wa Naivasha East Naivasha ni mwakira muno ndo Naivasha ni tukumuthoria kidogo na nigugiukaga tourist Naivasha Mount Kenya Mombasa na kokoge na Githumo guthia matourist muno na Naroko ni ndo wa Masai Mara Naroko riu no kiona Naivasha matiagirirwo gwikira oguo Naivasha ari ugai kaundu andu Naivasha twitei andu Naivasha by the no ni rwatwara ngogo Naivasha tene muno kuria Heritage na ni tene ngiruta miaka hakuheta o hindi ya uhuru tukwenda tucoke tene na kumia kata mugwanja tucario kiundu kingituma tuthi Naivasha ni hekwendo Naivasha ni kwendo mangetio na kundu kugire da ujerie na ni ujira ni uri jeria ni na ukafine ndada riri
tuguthuka Kimana. Nona na hau Kimana. Hau uguo na ni handu hega muno. He kamunda ke hau eka igana ria 30. 130 acres. Na karedio ega matatu paika. Kindu kiega. Ni kuigananu. Wega. Mai mekuo. Ukirima uguo ri ng'ong'o waku akirekere majaro. Ikurima no ukomborithio ringi no kana ne kabakogura. Kabakogura. 300 eka njoroge ugikio eka 20. Ona ndiwe na roni. Urime turime itunguru. Tingire sako twire. Turime meroni, turime pixi. Na tukorie na kadere ito ya Osho Chemicals. Gitagwo thuku wa thuku. Agutare. Ndothie kou ndugurage ng'ombe iria cia mikufa na mburi mikufa. Ndocinорithie. Ng'ombe ukugura 10,000. Meri 5 thutha kunorithia ndwendia 60 kana 70. Nduri mbeca ine. No ngikorera tuumira tugathi kinori. O tuimira wira tugatinda hari kino tukinyua thufure. Ndirathomithio kaundu ni mundu gwitwo Dr. Paul Kifisho. Na ranjira atiriri ciringite kuongererwo ne ona ikona milioni 10 na itirongerereka. No kuhuthira na ni gathira. Eni cigathira. No ikona kindu na korona ciringi 10 na iraciara igauka 12 ri wi sawa. Eto chere. Netumagare na hau na hau ri. Eno horo. Na ni ukanjira muthenya umwe. Ndaturaga njitagwo ni Mugikujo ngahuthia. Mugikujo tiwe mwene na kuu. Mugikujo. Kama uhadu hakugura mugunda eka wa nitugeka kuota milioni 5 Kiambu ri. Nitikaba guikoroka kuu we. Ni we ngundu. Ika kibao. We ugukuragio kahora ukure na kuo. Onyitha ukure na kuo kigokinye miaka 60 ya kuritaya ri. Ko kahutekaga wedo wakorwo kine ina kwero last supper one wedo kwa bunge murori hende to turenda gutenderia haha wega piu tukinyete twakinya gutenderia tugucokereria ici ne to ko mugathi haraya ici ne cigothi TikTok umuthi na ici ne ikwario ici the super rich leaders ici ne to ko alia ici ne ikwario Reure Kamau twambiririe na gatheti riko na Daily Nation no le Kenya begethie mundu uria cokia witagwo Torome Kapaya Torome Kapaya ni wa Naroko ni murata witu rigu agikuyu by the way Torome Kapaya good morning Torome Kapaya kutoka Naroko ni gucokia recokia aigwa tuguthika jianda tutiguthi na Naroko twathika jianda Kimana haya riu kama gatheti ya Nation iratira atire na ha niho hena thina fiu tondu thirikari ni yacenjirie mutaratara uria wari wa HELB uria murutwo applyaga for bursary kana HELB kana loan ate gutinda kiroroko uria kuhana riu thirikari igio kana mutaratara ikiuga atiriri iguthagania arutwo kuringana na mundu fataire muno mundu fataire hanini mundu wina fata na mundu wina fata mukiruku nicio vulnerable needed na nginya most needed mutaratara ucio woka ri handu ha guteithiriria arutwo nigetha o mundu othe igwe aigananio ri ni guthukio thukitie fiu nginya arutwo ru ni kuritwo marito murigo wa kuriha school fees urongerereka na njira nene muno kariu ngioya murutwo guthi guthomera wira wa ndagitari kothi no ya medicine niyo ithomagwo ihinda riri iraya muno na murutwo ucio twambe tutare kwao ni kundu kwina thina fiu no kia muingi muno atindangota kwirihira akirikia guthoma kothi iyo murutwo uyu twerwo wina thina muingi pio urahuha miruri ona ateithitio ni thirikari agakorwo ena roni akirikio uguo guthoma kothi ya ndagitari akiroka kwandikwo wira agakorwo ena thiri wa 1.4 million tuthi page 4 akona thiri wa ciringi milioni 1.4 mwana uyu turauga atiriri kwa kwina thina muingi biu mwana uyu turaiga ati ni tuteithĩtie mwana uyu turauga ati tuthomithitie miaka yothe wira wa ndagitari akirikia agakorwo na thiri wa 1.4 million ndagitari ajagio na mushara tawabia cigana 200,000 koguo merita mugwanja igakorwo ya kuri arakire na kanyo na kariha nyumba turari horo wa miaka 3 uguo gutura no kombo ya ari hagathiri uyu turerwo haha maitia manene maria marekirwo na mekwo ni thirikari ino ikuo tene tiguo kurare ni president warehire mubango mweru wa new funding model ndeto ici turi ciaragia cararuku toria ciroima
model eno njeru ya githomo kia university yoka na thirikari eno hende Uhuru gutiario. For example niguo turerwo haha, a student werugurwa band 1 ni the most needed. Mudira mutheni aditi mutheni pio mudira utari no hoti ona uriku wa kuhota kuriha mwana thukuru. Niwe ucio twiga o mwaka kothi yo guthoma arendo ciringi 500 ma twendi ekuruta ko mwana wa mutheni. Wajira murutwo ucio egukorwo akirikia egukorwo na 1.4 million ni thire. Korwo turarumirira mutaratara uria wa teneri angiakorwo na thire wa 300 maite. Kothi ria iraithi muno thini wa university eno iretwo Bachelor of Arts ABA. Iyo ukirikia kumithoma across all universities with the lowest being a student murutwa we band 1 aririhaga 36 o mwaka. Akirikia guthoma ri ni agakorwo na thire wa 300 maita po. Githomo kia university ni kiarituha tondu gwatuikite atiriri ango ni band yo wajira band 1 ya mundu uria wina thina fiuri yasaritwa atiriri. For example, a student in classified as band 1 which is the most needed agithoma medicine ri at a cost of 520,000 per year. Medicine ri hagio 520 million nuthu million mwaka akuheo 364 ni thirikari. Icio igere a student tuition loan ya 130 ila 25% and an upkeep loan of 60,000 per year. The student household is expected to pay the balance of 26,000 per year. Family yake murihagire o mwaka 226,000. No aruo no raumite riri mwisho wa thina rutajire ekuruta ku icio cingioneka arafu macoka meka uguo thina ongewe university National Treasury andu a mbeca magacererwo ni gutuma mbeca cia githomo kwa HELB githiti kwa tuyaga roni ro university magacoka magacererwo ni gutuma mbeca kwa the universities fund tondu murito university oyaga mbeca kundu kwire oyaga kwa HELB na koya kwa UF koguo the athie kurora ri ugakora mbeca itire iratumwo kuo nona ukaroka ninge kurora mwebia acha mweri ugathira heke ndugitumitwo acha kabia cia bururi irathiko noigwa ru thirikari atira kuhe hari ciringi 10 iria murutwo arendo arihe university thirikari igakurihira ciringi cigana 70% ni ciringi 7 ya ukombera ciringi 2 na thumuni igacoka bado igagukombera upkeep ya loan upkeep loan igakuhe koguo cingi ithatu ciothe ni gukomberwo. Haya tuthi page 5 no ndo wa matha thutha wa kweheria watho uyu wa kigina wa mwaka wa 2024 President William Ruto nio irethimo akihurira munene wa IMF wetagwo Kristalina Georgieva akimura nyamu ni agwa ni ngomieheria nyamu ni ndeheria riu ri ati ana niyo turehocetie tondu nyamu ino Kenya ratindikiririo ni IMF Njoroge ona tukiranganagĩra president ni mathina ma mothe maimite kwi mundu ugwitwa IMF na World Bank na ni uthina uria munene twina guoya riu IMF ri arakiga ni ehera riu ri no nginya tugike maundu mangi na inywe riu thirikari haria thirikari tukumitindikiriria undu uria wi wayo uhoro wa kindu kiragwa atiri there is a general feeling that the government has an expenditure problem. Thirikari na thina wa uhuthiri wa mbeca ona kiugaga ni ratindikiririo ni IMF ri na yo kiria ya neo kana kiria ya thukuma kiria ya twetia ri ndirahuthira uria kwagirire ta noti haha maundu mari thirikari rerirwo eke ni IMF. Number 1 commitment to reduce wasteful spending. Mwambe mutuani atiriri ni mani mwakeheria watho cio wakiginai na tutikomuria no uria mungehota gwika utarabatara mbia ri gitukomba kunyihanyihia muthirire wanyu wa kwananga mbeca cia muingi. Number 2 nigetha IMF ikuwaguwe zero corruption. Uhoro wa mundu ciringi ya muingi kuria IMF ndikanaigua ati mbia cia muingi Kenya ni irareo irakuona makuni igitwaragwo maharambe. Wa gatatu marerirwo ni kindu gitagwo mongerere accountability. Uhoro wa mundu kiria mbeca iria nengerwo gatuonia wa weka atia nacio kama mbeca no cikihuthirwo uria kwagirire no impact ya mbeca icio iha accountability. Tarutu anengera tarutu kwa nengerwo mbeca cia nengerwo NCDF ya mubungeri mbeca icio uria cieka wina impact one haya tuga taru ne twakabara barabara yo ni wothi mbeca iria cirero cia huthika barabara irateithia u ya kuri yaki ndugu kundonogia ka barabara ona ukendaga ukarora impact ya barabara yo ndiri hatire ne ndegure he bara cia kiro tu no hwea
haya riu muthenya wa ira ri president ni arakire na mucemanio na andu ake ndudu yake ya minister aramera inyue ti kwega wa mbere we mundu wa mbeca uthinge ihoro riri ria ciringi bilioni 300 muthondeke budget ringi mweherie bilioni 300 iria cirongereirwo thini wa budget iria watho wa kigeno ngirarehire bilioni 300 mwambe mucoke muhinye budget twembe tunyihanyihie mahuthiro maitu kuko maundu mengi ono ma thirikari ono horo wa cai kunywa cai gwa thirikari no ucio ni ukwambothire uhoro wa kuguragirwo ngatheti gwa thirikari ni uguthira uhoro wa allowances imwe ni iguthira na maundu maingi na no ino ta mucie gwaku uria wikaga uria ungikorwo mucara waku ni 20 kana 50 kana 600 ta derito ugeka mathabu atiriri niki ungenyihia niki gia bata niki gitari gia bata riu mawaziri ni maraiguithanirie ati me coka ministry-ini ciao mathie gucevu bia tigoitanga kiria kia ndakaria kingiri ni ati IMF ino ri ni ironete ati uguo ya maundu ma mothe yendikithiria thirikari ikire muingi no ukarehe protest but advise the government to ignore them. Imagine IMF yaugire muingi uhuthio the fund had foreseen the protest but advised the government to ignore them. Ndiye kwira mundu wa IMF ona akiona tukigoga ri uguo Njoroge twathagwo ni IMF ni ekire ra ndio Kenya iguikara president uguo athungu matire mathie twahirwo kindu ita uhuru wa bendera muthungu ari guku tondu angikonio marugo uria tugwikari koguo ti president urakiona maundu maragithi makiyumira ni muthungu ni IMF raugite tuthie irima niguo meke ati Kenya yagwa no ni maraugire atiriri mbeca imwe cioyagwo Kenya ari handu we marikia mugambo mbeca nyingi iria cioyagwo guku Kenya no cithiaga ku through waste and corruption tungini na corruption na tunyihanyihie muhuthirire witu ri ona mathina mamwe twira mututigitira gututhi kuhoya tutigithia akora ruhi tuthie page 7 haya ni hode ira ni kurari na thayo ira kuratuika maandamano ni maralu system ona gutuika riri Kamau andu ingi matinetikira kumira Nairobi magiciria kota ukona na mirurungano muthenya wa ira no kuinge guothe Kenya hakuhe Kenya yothe ri ira ni kuratanyitwo ta kungithuka no gutina thuka ira ni kurari na thayo muingi no ugitiri ni urari mugaciririe taru ino mbica turona hane ya ngari ya kifaru kia jeshi kirugamite nja wa bunge ya bururi ithiro na kifaru ngari re hari iguru ni Kenya Defence Forces military vehicle metoka ya jeshi ira ni ya jeshi kuratuika riu maandamano matire na thinga ni maraluzire ri steam uguo raiga steam ira marari nayo mirurungano yo ni kiria kiaruagirwo ni kiambire gukihinge gikioneka eni ndiguti kwenda go biru ego ithio na ni yago niguo gatheti raiga tini ndirauga riu thayo uyu wekua ri tureke uture na waya marerirwo aria mabati gwika mekira mabati gwika na ithuĩ muingi tuthi na mbere na kuruta wira witu wa gutindika atongoria marute wira kana tiguo umenye njiraga twiragwo atiriri Kamau thirikari ingenda gwika undu ri ni ri mugambo wayo kanitha ingenda gwika undu ni ri mugambo no mwananchi ndakona mugambo wake ni ithuĩ tungiya kurugama na mwananchi ni twaga kuruta wira witu ta wandiki wa mohoro tukurugama nake nginya ndagika ya mwisho thayo Kenya itu thayo na wendani iroruma nyambo tuthie page 8 yes page 8 ni nguona mundu njoe muthuri njoe gwitwo John Kiari kana KJ ungiuga murata waku yo ndikumukana na ni ekorire hatikaini ya Gen Z ginya gifoso ko apologize na rigwa handikitwo ni mubunge wa Dagoretti South ni aherire ndegete bunge-ini ya bururi atiriri ati imwe cia mbica iria araciona cirarehwo kuria mitandao-ini ri ati ni cia photoshop akirwo wekiarie andu mamurie ginya andu acio marakua ni gu photoshop ore kunjira andu acio makuire ni gu photoshop atindikirwo ni andu muno ginya aracunga muhera no tondu ni acungire muhera mundu ekuga sorry ri badawiri dukoragwo no ndungi he mundu anjerire sorry ti gucunga muhera oko kuringana na no ria kwenda kuona kwimega ati gucokia ngatho ndirarigwo ngiuga ati ndacunga muhera eta gucokia ngatho aca muhera githiti ni wahera kuhera is from the word kuhera ni gucunga muhera ni kuga sorry no rukuri ucio kuri maigaga kuri no tugaga ati ti tuti maundu mothe no kwi undu wagire ukorwo kimikire ati taru ungera andu ati ndera kumucunga muhera ni undu wa kuka igongona riakwa ai kuwa kire gutu apologize ra that is it ona drani ona ngoro tira ati gucunga muhera ni no ona ngoro gutira gucunga muhera ni gucokia ngatho ri ati kama urenda kujia ati hekaramu reke gucunga muhera ni kuhekaramu ai how
ona ukigeragia gutwira niguo ri na niguo witikitie yugite ri ni ndirona hakwa ndira uguo Inoro rucine ne ria declare ati kuga sorry ne gucunga muhera riu ne maragicungira muhera. David Gekaria wa Nakuru Town East ni araugire I'm sorry for not listening to you. Joseph Namuara wa Turukana Central araugire sorry. Joyfully wa Deto kuma Teto ndamuona wako ria Teto araugire sorry. Sarah Korere wa Laikipia North araugire ni araigire sorry. Gideon Kemayo wa Keio South araugire sorry. Na mubuge wa Matungu wetago Oscar Nabulindo araugire sorry. No ne kuri rangathirie pio kuga sorry. Uriko mubuge wa Belgut etago Nelson Koech araugire I have no apology to make. Haya araugire we sawa tutikumwira undu tondu riri no agakora andu ao ki kwao kuria Belgut no akamakora. Mubuge waria mutongoria waria ingi kuria bunge Kimani wa Icung'wa na munini wake Owen Baya na majority whip Silvanus Osoro matina cokeria gatheti message mandikiro kana no muge sorry. No Osoro ni andikite kuria mutandao-ini wake wa X akoiga he has no apologies for voting the bill, vowing to take the same decision if asked to. Riu no ndogwa bunge amaraugire sorry ire turaero haha ati President William Ruto ne kurituhirwa muno gwatha abunge tondu abunge ru mariuga goria mwingi wako orenda riu maundu ma president kwetukio bunge yo ukuritoha tondu ru matire muiguaga mare mwiraga ithuĩ gwitũ na andũ nĩ marega arĩ mwiraga munene urenda tuhitukie watho uyu itari ndirahitukia reke Nyambethia ngone gathoni wa Mucomba reke Nyambethia githunguri jeka public participation angoro ni mubunge tao mubunge uri kungi gwetera witu kina ngofu kwenya arithiaga kuria kina ngofu mainjinia na kugwo the nginya njabini akoria andu mwauga atia thie ngaige ikanasha toka na gato involve toka faga public participation tokera muingi umai mura mheshimiwa ria mukwenda makwira sha munene moiga sha makwira yes moiga yes rudo ukurituhira president tondu president wothe esiragia hinya wake ukoragwo ari bunge nikuo agitongoria watho nikuo agitongoria uria angenda gutongoria ga effectively ri aikorwo na control hinya ukoragwo na bunge na mutigathakaga mugithurana mutigathakage mugithura abunge me hinya muingi muno kuri andu eri very important MCA na mubunge MCA na mubunge mahitukagia watho ungikunyarira kana ukugune Joragwa githinji ugithi guikia kura haria ikino ukaroga kiti kia mubunge no ugakuro muthikiririe muno andu aitu na mukaigwa mataro nigetha muke mundu kura mwako mukimenya mwako na MCA bado ukarora no cio rathura mundu ndakwira mubunge na MCA nio matwaraga bururi uyu na mbere kana gucokia na wona twathie gatheti ya The Standard ni ukuigwa ria abunge amwe mekete bururi uyu moruraga na mbeca na makonia haya na marogotaga bia every Tuesday and Thursday makarogota ku ndigukwira icinto kuno kore na inyo moto kuria bi ikoragwo haya ha kona iniri Sakaja ri ni ararumirire mundu ugwitwo Mutula Kilonzo kwamba kweheria watho uria arenda guthondeka wa kigina onake ni aronire ni aguthio we kunyitanite muno ni tondu maukita makiongagirira andu makiria matax kumbe no menya kuria kuna Prudence Njega ni Kiambu na Murang'a oyo araiga atiriri wa Nairobi we are not saying that Nairobians do not want to pay taxes adonero matirarega kuriha magoti no kioria niki the issue is the prudent use of taxpayers resources ona kenere tikiro theri mwega wa mbeca icio akohe county mbeca irahuthirwo wega ni Kiambu na Murang'a kwa wa Matangi na Murang'a kwa Kang'ata igo ndikatheti yandikitio national government ndigethie benchmarking kuo ona tigo guo aikoro Kang'ata ni ekota ku double governor wa Murang'a ni anote ku double mbeca iria arogotaga gwake atekuongerera andu magoti ri so it means thirikari no hote ku double mbeca iria yoyaga itekuongerera andu magoti ne itekuongerera andu kindu no juria aheshimiwa atongoria finance committee muthie benchmarking Kiambu na Murang'a muono ria bia cioyagwo na ihuthikaga muone nikikurekwo Kiambu ito haha Murang'a 8 kilomita 60 Murang'a ona gutiri kuraihu muthi benchmarking kou tuthie page 10 hani no ukure mugunda Kiambu na Murang'a yes ndakigwa gwikwega muno things are better duke waku koguo ni kurona ni atiriri kugikorwo na kindu gegwitwo atiriri kugikorwo na kindu gegwitwo good management ri ona mutirani ndikuongerera andu kuhinyiriria andu makiria koguo tuthi page 10 daroneka where are you Kife munene Kife ndugitosariria muthuri uyu Kife haha hena wira
oya kamera kibe utwethera munene wa borithi kurati katriri his apparent low profile, yani ndaroneka nona ndiro kwina migomano kwina mirurungano na nduga tuka nginya ni marathitwo tutire tuona munene wa borithi akiruta ndumiriri ndaroneka erigwo kwaria cia thigari ni mathi haiti munene wiku munene wa borithi Kenya wiku na nginya ngatheti na njia kwandika uria mundu eheragio nona hau ati procedure for removal of an inspector general of police from office kai kurafa gore kweherio we agati kwega kokotika he is under siege ni kuga ni mubanire no arori okay ona ira senate ya shamani ra kiurithia atiriri I once asked where is the AG ati kwina ngucanio ya riri ya thigari iria tongoragia na NIS aya intelligence nona makoragwo rwaraka na nwe ndungimenya mu intelligence alafu yeka ndamenyire nona gumenya ni kuri borithi cietagwo AP na ni kuri borithi cietagwo regular nona i hindi ya gwatongorio ni AP ri AP anga matikoragwo matirinde tondu mwe na regular uo ni mairanaga na ndireciria uyu ari mu AP ngicirĩria riu ni arairwo ni regular tondu maraiga atĩrĩ ithuĩ regular tutida ground no AP kaingĩ marangagĩra infrastructure critical infrastructure cia thirikari regular na ya burua ni ta hakona kaundu na AP ni ta paramilitary ni matrainagwo acio ni matrainagwo better koguo okay riu ndarakioneka ndararia ni kaundu ndinaiga kaundu nduire no niguo kuratue na ki icio ni cia uria kuratuka na kuratuka bado kuriona ngucanio ikoragwo ho gatagati gake munene wa borithi na the National Police Service Commission no na riu na ngucanio na intelligence na andu a National Police Service riu no waigua munene wa thigari ari guthie mari ugo ni kuga atia Koome missing as ground shakes. Twira ikuria Koome we yumire munene wa borithi wiku na tondu wone gukunda kwanje kwandikwo maundu maya the procedure for removal of an inspector general from police rugatheti na ya ruta ndeto iciko niguo ndarigo ngatheti ona nditengeraga muno ni utakugura mundu mahu atakuite ragioka gwitwira ati uria mundu eheragio keheretio kaiguite ni areherio kakwena mubango wa kumwe na kiriganiriri mundu arutete tu ndumiriri mwe tu ya press ya kwandikira andikia mohoro on the crisis that has even forced the government to call the military ta imagine kinya president na thirikari yake itetie military ri ndi ondagi ukorwo in the forefront gutwira kurathi either gitetereka na akiriprimanda afisa wiro uyu rakire wa police ndwari wa military neturakinyita kwa handu hakure military bara Koomeko where are you Simon Kibego oragia wathire ku muthuri tuthi page 14 ulikana hena gastori kaga muno ka The Standard no nginya tuli menyithia mwirori uria kuha muthuri uyu wekiro gatheti page 14 ahurukio horo etagwo JB Wajui the ultimate billionaire ino ni ojira ciringi mata old money aikohe uturo nderia giri kwa ikara ni uturo ta wa muthuri uyu Joe Farage Wajui Jeroge ni wakorereire maguta ma Kibo fio cowboy ni muno thabuni wa Rexona muno Blue Band Margarine yes Roy Comchuzi yes ni uri wanywa Tree Top ni muno haja ici ciothe andu amarika maito the older millennials ri ni tumoi icio ciothe irakuruhanio na Joe Wajui amu ari munene wa kambuni etagwo EAI East Africa Industries ni aririkana kuria moigaga kwa maisha bora Joe Wajui ni arahurukire uhoro andu ngema mwe JB na ngema kamwita Joe ciringi iria atiga Njoroge ni ciringi ndaihu irakinya kiuguo ni billions no wona ndanatongana oteti atongana na gwika atia na biashara manufacturing na industries na darari muteti aciarirwo 1937 na aciarirwo Kikuyu no wa Kikuyu aciarirwo Kikuyu 1937 Joe Wajui agithomera Kamba na Mang'u acoka agithie guthomera Ruraya ni athomeire nginya University of London
na thomire thukuru nene nyingi niwe wari mundu muiru wa mbere gutuika member wa Rotary Club of Nairobi eno teithanagia ya guteithiriria andu ni ya philanthropy ni ahirwo wira ni Mzee Jomo Kenyatta wira wa gukorwo ari mutongoria kuria kwa ICDC Industry and Commercial Development Corporation iria yajiririo ni Dr. Gikonyo Kiano na niwe wari mukenya wa mbere kugia PhD dikana kifshone uyu uguo Dr. Gikonyo Kiano mukenya wa mbere kugia na PhD Joe Wajui arari kirathi-ini kia riri kia old man ni kirathi ta kia Philip Degwa, Duncan Degwa, John Mishuki, Jeremiah Kiereini na former spy chief James Kanyotu arari muigithia na Njenga Karume bado hau ndungiaga Njenga Karume. How one man commanded so much wealth yet remained invisible is a story of JB Wajui. Ugakorwo wina mbeca nyingi fififio Kamau no ndonanagia opulence ndukaga kutuonia mbeca ciaku ona tutioi ona tiga turamenya maundu mamwe ri mutinge mamenya gikuo ni kiuru. While his peers were wielding political power, JB was at the helm of one of the most essential blue chip company in Kenya. Arenge magiceria gwitongia na kiuteti kana gwikuria kiuteti we athondeka kambuni kana ari atongoria kambuni ire rathondeka indo irahutia mu Kenya on daily basis. Aya mana ruta wira nginya guku baba wa Jigiara arutaga na no nake nari gakuhuruka omenya riu geko ni tukwirirwo ni andu atatu ni turakwirirwo ni wa Kanywira uria Gikonyo wa Kanywira na muririkana uria wa kuma kuria Rwathia Boys wa Rwathia ni turehereirwo ni Maina wa Njigi na riu ni tuhereirwo ni JB Wanjui andu afata muno mateithĩtie andu the ultimate billionaire oni mundu ni billionaire wagiriire ni billionaire urarire bia ciake cia gwithukumia na ndarari mundu wa showbiz otiga guthondeka mawira gukorwo ari thiini wa board ari chairman wa board cia makambuni maingi muno na guteithia andu makona mawira ni andu ingi muno Njoroge mangihana wira wa muthuri uyu JB Wajui mateithikite na utana na ugi wake ahuruke uhoro. Tuone cartoon turekie. Ke page ke. Kau. Page 16, yes. Gakona ndiko ndatwario ri tondu mwiroreri witu ndacokire kumenya ni mundu muge muno. Mundu muge aya. Ndenda wone cartoon uria kahana mwiroreri. Ukone tuikirie tugicoka tukoigwa uria watwira uhoro wa cartoon gaka. Ndukwenda njuge kaundu tondu ndona mothio maya no mothio mandu niguo ndarigwo maya no mothio mandu meke ada Senate tene yari njega umuthi ni aing'ang'i etigo ile sting'ang'i Senate then Senate now wirorera bunge ya Senate yahanaga mwiroreri na hau kabere riu ri hana umuthi uyu no tatiga twathie gatheti no gento kuno Senate uri roigire ndarigwo yekwo niki ngatheti iratuhe maundu meri tofauti Senate igicirite wega muno tondu Senate ira ni maracirire wega muno ona ndiathikiririe ndira support maundu mamwe maragire ni maragire na matikogerwo nginya mushara senators macirite wega muno ndarigwo gatheti ya moria wagetheji ndero atiriri he mundu wa ndariria comment wa AP ndari wa AP wa regular no ngugaga thina kaingi rakorwo igatateka andu a AP na regular au yakora tumite guku kagane matirahotana na yangi haya Njoroge AP in Kenya Police ni twatukanirio rutaga wira twi hamwe but uirano ni wathirire no uirano but uirano ni wathirire ni muthigari wa nyandikira uguo haya gacoka kanjira atiri twi hamwe muno ndiri okuo ni muturi wa matunda very good haya mundu gacoka kanjira atiri tumitaga pauwe kule hospital wa kanjira waziri mwaka moja anatumia 43.6 million haya tabeto ikiria tucokererie na The Standard nigetha mwiroreri woigue uri atongoria mareka na bia ciaku ici ni ikwario ni ikwario Yes Kamau tucokererie no akigwa uria gukiri na andu ngi no maragithina na mbere kuruta ndumiriri ciao no ndingi ni maraiga atiriri Gen Z iraiga atiriri ikwenda ru mundu agethukuma gira bia ciake tocio
JB mbeca ciaku cia guthukuma tiria tukuhete okananga na ukagututahikira nacio ugethukũmĩra mbia ciaku they have no problem with people making wealth through the right ways ne tukumakora andu acio maratutahikira no reke twanjie na ici ciekĩrĩrwo ritũ nĩ the Standard ateira ne mararĩanĩra irio cia mũico President nĩ aretĩte ndudu yake ya ministers macire maũndũ ma bũrũri na marakĩambia maragĩcira ũhoro wa maandamano mbere yo arabete agacemania na Deputy President Rigathi wa Gachagua ogũkũ State House na maragĩcirwo maũndũ ma bũrũri kũratuĩka atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩatũma kwĩrwo nĩ marĩanĩra irio cia mũico tondũ ngathĩti ĩno nĩ hetwo ũhoro nĩ ng'ania wa ng'ania atĩ President arenda gũbuta mawaziri mũgwanja na acokia nine ministries mũgwanja ciume gũkorwo cie ministry 22 cioke ministry 15 tondu watho wa thirikari kana watho wa gatiba wĩrĩte president ndũkanyihie ministries cikire 15 itigakire 22 ng'ania wa ng'ania araera ngathĩti ĩno atĩ rũcinĩ kwa ndagĩka 40 president na deputy president Rigathi wa Gachagua marĩ erĩ tu hatarĩ mũndũ hau wa kĩrĩa marambire maracira mũno rĩu hĩndĩ ĩno maracemanĩtie makĩaria mawaziri no kũinaina tondũ matiramenyaga ciro rĩa itua rĩa tuo mũcemanio ũrĩa nĩ rĩrĩ kũrĩ no kweherio no ministry mũgwanja page 7 nĩ ikweherio he ministry kũnyitithanio tarĩu ministry ya labor ĩkũnyitana na ya public service na ya labor ĩtongoragio nĩ mũndũ Florence Bore na kana Bore na ya public works kana public service sorry ĩtongoragio nĩ mũndũ gĩtwa Moses Kuria no kwehera rĩkoguo hau ũmwe wao nĩ ararĩire sapa ya mũico ministry tugeta ya ministry ya cikũrũgamia defense interior ministry of energy ministry of health na ministry of education and national treasury oneno ĩngĩ ya kĩndũ gĩtwa agriculture na livestock na irrigation ya foreign affairs na EAC East Africa Community Ministry ya Labor and Public Service ĩgĩtunyitania icio nĩ icio igũthiĩ kĩndũ kĩmwe tarĩu tũkoragwo na foreign affairs na East Africa nĩkĩ haya gũtukorwo na ministry ya youth na gender na tugacoka tugakorwo na ministry ĩngĩ ya icio ikũnyitana tuĩka kĩndũ kĩmwe nĩ o mũndũ ũmwe ona East Africa na foreign affairs Tanzania nĩ foreign country ĩgũkorwo ya mũndũ ũmwe haya andũ mũgwanja nĩ marainũka iria ingĩ kũnyitithanio nĩ tarĩrĩ nĩ gũthondekwo ministry ĩretwo Ministry for Water Forest and Environment iyo gũkua ĩgũkorwo kĩndũ kĩmwe menya marari andũ atatũ aya minister wa environment na minister wa maĩ tiguo rĩu ĩgũtuĩka ĩmwe maĩ mĩtitũ na marĩa matũrigicĩirie ministry ya tourism no matikeherie Soipan ministry ya tourism thaa ici ĩkoragwo na Alfred Mutua ĩkũnyitithanio na ya culture youth and sports koguo rĩu ũmenye rĩrĩ tourism ministry gĩti mũndũ gwĩtwo Alfred Mutua na minister wa sports thaa ici gĩti mũndũ gwĩtwo Babu na Mwamba ũmwe nĩ ekwehera ũmwe wao no ekũinũka haya iwe ĩngĩ ndigeta gwĩciria ĩyo ĩngĩ ĩna kĩndũ kĩretwo rĩrĩ kwĩna ministry ĩngĩ gwĩtwo ya rĩrĩ Ministry of Infrastructure ĩkũnyitithania lands housing public works na roads tondũ nĩ wĩra ũmwe koguo minister wa lands nĩ Alice Wahome haya minister wa barabara nĩ Kipchumba housing nĩ kũrĩ na public works ũrĩa akoragwo kũ Njerũ nĩ minister wa Njerũ tene arĩ wa mĩgũnda ĩkorwo na ũrĩa kwĩciĩ na Alice Godrive nĩ magarũkanirio Njerũ athire kwa maĩ ndirĩ sure haya rĩu rĩ Alice Wahome rĩu ya Alice Wahome ya lands na ya housing na ya public works na ya roads koguo Murkomen na Alice Wahome ministry yao nĩ ranjithanio ũmwe wao ucio ngehere haya ĩyo ĩngĩ gwĩtwo Ministry of Economic Planning yongererwo MITI SME Cooperatives Delivery Unit ICT na Attorney General haya rĩu mwe tigũtuĩka to department twa ministry icio tondũ ta rĩu rĩ angĩkorwo mũrabanga ũhoro wa economy ya bũrũri rĩ economy ĩgĩatie na ũhoro wa biacara nĩyo na ũrona gĩtwo miti ministry ya trade and industries haya SME cooperatives agri biacara cigũkorwo rungu rwa mũndũ ũmwe abangage maũndũ ma economy wa cooperative tawo Chelugui rĩu rĩ no ici nĩ ndeto cia ngathĩti tũtirĩ na makana nĩguo gũgwĩkwo no ngathĩti ĩrauga ĩraheirwo ũhoro nĩ mũndũ wĩ hakuhĩ na thũmbĩ aramwĩra minister mũgwanja nĩ marainũka na ministry nyitithanio ciũke 15 rĩu tũkona mawaziri 15 ona ma PS mũgwanja kũratuĩka nĩ mekũinũka haya ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ kambuni cia thirikari iria twĩtaga parastatal na gĩthũngũ iria citarakinyanĩria ikĩro ciria ciagĩrĩire imwe ciretwo moribund
moribund ni kuga tikindu irehaga nita ciakuire ne kiguago singire ona singihwereri tingiriuka ati kindu ni ng'ombe thiru ndire kindu ngirehe. They are gobbling almost all the revenues collected domestically. Ona cio nigo kwatia ni guthira tuthi page 4 ngure senators uria marekire page 4 nikio ndarigo niki Daily Nation ya kira katuni ya meta tari ng'ang'i ya meta ing'auru senator marugire mundu rwagirwo gukua murigo wa mathina maya twina mo ni mumbunge tondu ni urathire kwitukia watho tari mwega practically andu a senate ni maretetera makaigatire ithu turutite wira uria witu tuta senator ona twanafuta governors atano eko impeach inyo tuonie ona CS ona muri mwainokia muri mwaigata tuonie MPs tuonie National Assembly ni MP uriko ni cabinet secretary to National Assembly ni eginukia CS. Haya senator wa Nandi Samson Cheraragei araugire akenya mumenya ati bunge no ikare thi handu o hothe kumuthikiriria na kuri na mifango. If there is proper planning, the youth could have been allowed to enter parliament. No maigire bunge na mathikiririo uria marauga korwo hakire na mifango miega. Senators marauga atiriri na ndu etio mahitukiri watho uyu wahitukirwo ni abunge korwo inyue abunge ni murutaga wira mwena we yathita masenatari uyu watho mutinga hitukirie. Koguo mathina maria twina mo marehetwo ni bunge ni MPs niguo senators na njira nguhi maranjira. Senator ni marika we yathia ukira MP no makararie president ne upper house no hari uirano na National Assembly reke twarie ma no ya matire besha werego nyu mutire kindu matikoragwo mairagwo muno ne bunge no ni mari hinya muingi muno to ni marekagiria ndumiriri ya muico to taru governor akenda kuinuka githitio maigaga makona itwa ria muico andu aruraya ni marera president page 5 marera president otumendo gono gena thayo na Gen Z akoti uguo ni ukongatirwo giteini ni ugorutororwo koguo ndore aitwara meruraya ni maragikiria ndumiriri yao marera president ndukahuthie Gen Z tagia ndugu nao tate uria marenda tagia na thayo nao akoti uguo ri ni megukweheria tathie page 6 wigwe ru nake ruto ni ekorete thina ini tondu no menya maundu maria arabangite gwika raiga garenda gwika manifesto yake rumati kana projects ru stingikinyanira tondu maundu maria arabangite gwika matingikika tondu pesa ni ciaga koguo ru tutigwakirwo bara ru maundu mao ni meko gutikirwo itakire consequences tutigwakirwo cukuru tutigotambirio thitima last mile he maundu thibitari ni iriagaga dawa kiunikio kiuria he maundu tutagwikirwa tondu tene tureka na bias iriku bilioni 300 akiricio tu ciraga icio ngeitire ho rukira thirikari gwika ni uguo igire yerwo yambe nyihanyihia muhuthirire wa bia nigetha yote gukiriti mbeca cia maendeleo atha ici yarega gwika uguo igukorwo bado na thina iriragwo ndiri undu yekire andu uguo inyihanyihia muhuthirire wayo pio inyitie muthiori ati president ma athi handu ha utinda kireherwo irio cia buffet akareherwo gatheri akaria aya ejoroge ngorie ri miaka ire irorete guthira hari undu muri muona wikitwo ni thirikari ne president he project imwe yake rucio ricicire ya Kenya maroria no guo roria what have you done tagwetera hii project imwe tuge guku Mount Kenya ikitwo miaka no iri president yori okire kindegwire igatiriri ati ciringi trilioni imwe ta last year yothe irathire kuri haroni ugitara te imagine trilioni imwe ingiaka barabara cigana atia so still riu hena maundu meri arerwo ni aratarwo ni mathakaro wa mushimiwa agatara president akamuratiriri president tatuthikiririe haha teka kindu gitagwo proper management of public resources ini tufete tugwana ngero tunini ri tageria kwiruri nona ndege tureta hari gwitu mucie Kamau taru ngikoro mbeca iria urathukuma ni nini ri nduthia kwe maundu he maundu uraga metagwo essential he maundu mamwe ma bata na he maundu mega utagirire gwika ona wi gwaku mucie taru ngithura kuguria ciana ciaku ma sausage na nyama no aigikondie na mbia ri ndikugura icio ona ngoni we ni njega kwamba ngure kamutu na tomatharu na kurihira ciana thukuru na hari oguikara akerwo uhuthire indo cia muingi wega. Number 2 please Mr President aratarwo ni mathakarwa appoint qualified individuals ndirakurire Kamau andu aria amwe muthia nao gwika campaign ri amwe ringi batiko qualified ona warikia kurehe kindu metha-ini ri hindi rucaria andu aria qualified maguteithiririe kuran tondu munene ni uthiururukiirio ni thuthi na memenyi andu maroka kwiyethera andu mararia mbeca cia muingi na ni waya rume page 8 filthy rich
ruling elite vomiting on the shoes of the poor and hungry citizen. Mwiroreri bururi uyu wina ndume na mbia nyingi muno maria mahuna maroka gututahikira wagacagua ni areka kuga uguo ni ndetikiru uria rigija twiraga egire atiriri hata ukishiba bana si unyamaze tu wahuna kama uri nduhumbire nda opulence isi nitugutenderia kidogo etena ndeka ikomisia story ino ni wona muthenya wa Jumatatu nginya Thursday Monday to Thursday atongoria wira wako kurura mawabici ma muingi magikuaga bia cikuagwo na makatoni na makunia iria magathie kuhotha Friday na Saturday mawabici ma muingi mathiaga nigetha angorwo wina kaundu urenda gwika na ndwikite uria kwagiriire ri nigetha matigaga kuhagure bunge-ini ri makoya kanyamu akorwo we munene wa parastato no parastato cie bia we parastato Kenya cithondekaga faida he kanyamu karia no nginya uneane o Jumatatu na wagoga ticwo Njoroge kerwo kiu gite ni ugukiriria Njoroge mbeca ici nicio andu aya moete makagura ndege choppers chopper mo imaga tabia cigana milioni icio ni cia magana mundu agacipaki ithatu tondu mundu ena mucie Kajiado ena mucie Kiambu ena kungi ena mucie Kiambu na no ndogorikaga kuu na micio yothe akona chopa mundu ucio ena ngari cia mamilioni iria aumiraga nacio ngari ira igoro muno Kenya ntabia cigana milioni 40 mundu ucio na ngari ta 4 Njoroge kuratuika mukoroko uria wi Kenya wagutaha bia utire kuoneka na nui kama tutirarega mundu ni athukume bia ciake aiko ni wira urutaga genuine uruta uthukume nawe na uthukumire mbeca ciaku no ici cia muingi tikana nacio mubunge wetagwo Didmus Barasa we ndu ingi ni mamwe wa Kimilili ni oikaine na kuonania utonga wake wealth and opulence ginya arerwo ni Bonigaru ari atiriri mundu ukakahora ori wathurwo ori wengira thini wa kamiti ya bunge ni wagura ma helicopter miciura micenjania ta nguo ngari ni iria nene ni uri arerire Karware arerire Bonigaru ari wetigana nani we poor investor na wina family mkwiko na aramurumire dana mwira ererwo ni turagura tondu twina ni twatete ku manage resources iria twina cio ni family wina yo nene but Karaile heke point rallies ya very very important tutikami trivialize ati kuri ndungijira we MP na ni rata kugura ma helicopter kama ni rarigithia atiriri kaiki giki urakiriho tondu mushara wa MP ni turakena ni milioni 60 mwaka onorite no ta kunywa aya na helicopter he mundu ajira helicopter emwe renda ciringi milioni 400 riu ndira kijira atiriri aiko mushara waku ni milioni 60 ri ona tuongereire allowance tugitue 70 na no riria no nyo no rihe nyumba na wike maundu mana mangi maikagwo ni andu aria angiri ici 300 ma fote warutako ori oragire we ne investor ne investite Bonigaru ari ni poor investor na ni mundu watumia ingi atumia ni maninaga mbeca cia mundu rume wenda ko invest ri then tiga gukorwo we mubunge etiguo kama tigana na siasa tiga kurutira muingi wira teke tutige kuona nigetha tigate gukuruhania tutikegete ne bia cituraia nigetha utonge aya ni waigua weekend ri Karware agathi na mbere na kuria atiriri mubunge woka na milioni 20 cash ahotha Njoroge ri milioni kibau ciguetwo na bagi ne milioni 20 ne kilo 20 milioni imwe ko kilo imwe ikuetwo na ikunia jamba ciake imumite thutha na mbeca kari gugukua marutaga mbeca kumbe marakama mawabici ma muingi halwale arauga atiriri na ararire Mr Speaker if we don't refuse these things people like Murkomen Kipchumba will think they are giving us their money. It is not their money. Those are proceeds of corruption. This house is saying no. Muronaga mundu kamuhebesha mugeciria atene bia ciake atongete muno kumbe ne cianyuira yuo. Look at what our children did. Mr. Speaker, people are angry and hate us as a leadership because every weekend helicopters crisscross the skies, all of them going to functions where these millions are being dished. Adone arakaru na adone maratumena turita atongoria tondu o weekend kuria matuine ndege hakuhe ihuranire kuo ma helicopter makiuma igongona riri guthire uringi makuite mbeca na makonia igua ati nginya secretary general wake makia UDA Cleophas Marara na wakwehererwa bara na okaga na siren
Tajira ati ngari roka ikigambaga ora ikugamba sina nginya strobe no menye ni kwagirio ngari icio gukiro matamo ma kumenduka Secretary General wa Kiama aroka na ing'ora na andu meyukithagia na tuwokitoki no akurie bururi ati no nginya weherwo jamu makingataga andu bara makihuraga ngari cia aria angi toka wewe na ni Secretary General urahituka wa Kiama na ngari efandetwo ni muingi na mabodyguard guku miena na miena ni yani nona muyona niyo opulence na kaitene hidi Uhuru gutiari yundu ta ici tiko gweru kindu kiki no tureka muno people would fly in, reorganize the program of a funeral or a church service, speak, insult the other elected leaders, give out the money that God knows where they got it from, millions of shillings, and then fly away. Senator Sherara Gaini orari akugati andu mokaga ta mathiko magacenjia program ya mathiko igacenjio ni undu wao tondu ni magiuka ati mwecimania ni okamakero marie na miario ria kwaria ni agutiga rumana mathiko-ini akanengera kanitha mbia Ngai wewe kuria mbia icio ciumete agacoka akoya ndege agathie hange na ho akaburuga ati no akore muhunjia kihunjia erwo ambe atige kuhunjia tondu kiongozi amefika CS wa Ngogoyo ni akinya so Abunuasi mahubiri simame tondu Abunuasi ni akinya ari kana Mucembe ni akinya ari kana governor Mucembe ni akinya ari ati mwambe yambe reorganize program ariria andu atorume acoke atutigire mbia riu acoke athie hau hange ni ndamaka senator wa Githii araugire he mundu umwe wina mugunda wa eka milioni 4 Mukenya umwe why would you have migunda yake acokaniririo ni 4 million acres for what ucio ni utonga wake 4 million acres iyo tikao tengima riu reke ngwire kurachika atiriri the members of public know your houses, they know where your kids go to school, they know which properties of land you own. What happened to our mentality that we pretended to run to churches talking about Christianity? Do you understand what you're dealing with? Niguo Richard Onyonka ucio senator wa Kisii aroririe riu nginya taruka mau ugituika minister God koniguo Ngai gubangire kurotwika guo gutuika minister umuthiri nitwikire we nakio nitwidiria we nacio tungicoka tukuone 2 weeks later we na helicopter kama ni mufatie mujuri kiuria eyo imako tungicoka ni bururi nderendia tungicoka tugue no wathie Karen tikare ni mufatie munginyire mumenye tuthendi tu imako yes ndigakorwo he kanyamu ndiroya Kenya ngane na ruraya andu ani matongana ritie iguru muno ni magia na mbeca na ritie iguru muno nikio rona gatheti ikiuga nginya magoka gutahikira andu kuratikona to senator to abuge maratika maraya mbia cia muingi the senator accused governors of looting billions of shillings and investing in buying palatial houses in Kilimani. Ona magavana na moguko Kilimani gwatwikire kwao mbeca ikuagwo kuma county na makunia. He accused CSs of stealing money meant for sports sector such as FIFA, World Rally Championships and Kenya Lawn Tennis Association and traveling out of the country using private jets with some of their close associates. Ni hero ni governor liko cio. Tutinero ni uriko. No gwatuika roya bia cia youth etugo tondu sports eti youth muno. Aroya ko ni wona nikiona keme kurakara. Haya Nairobi Senator Edwin Sifuna spoke about fake retreats. Kama aiko kudobia iriagwo muno. Fake retreats. Tumecamania tutaina kuria turi atukamite kuri ko bia iriagirwo in fact ndire a Kenya mbeca nyingi iriagwo na tukuriha mushara ta allowances ni allowances fake retreat gugabangwo kaundu kana ihenya kana Ivasha ndagika na nuthu mundu akekirwo madio na ona korwo ni gutare tarua ngoma kana gwathio Mombasa retreat iyo andu matiukaga mucemanio matindana kuugwa magitubira hwaini niguo ari ukago clock nigetha neo per diem no reke ngwire ngwire kaundu na uma pio nako pio de na maigana kwa igana nigo gucenjia tathie page 10 tobetwe andu horo wake happy uri makiria page 10 olikana mheshimiwa Broka ni ali page 10 Kenya ni gucenjia na ni kwagira na ni tukuheana iteo kwaje horo wa mundu gukaga thukia program kama kuri andu mahingirwo kuri andu mafocirwo kwendi indo ciao thibitari ni undu wa bill cia thibitari kuri andu mafocirwo gwika harambe na gutiri mungi kuyu kana mundu ranjirorera wiguaga wega akihoya akihoya uteithio wa thibitari no hindi turagiika tugicaria mbeca cia kurihira mundu bill ya thibitari nginya ringi mwiri wao mwendo wao uhingireirio kou ri Auditor General aratwira atia Kamau aratwira ati kuria kwa NHIF National Hospital Insurance Fund kwa yirwo shilingi bilioni 9 billion shillings was swindled
at NHIF toko nä cici må rona irarehwo wikendi na må gakena må no må gä ciamå bilioni 9 irakuirwo kuma NHIF tiga ũguo he milioni 51 Njoroge nĩ Thikĩrĩria Kamau. gũtũrakara rũcinĩ 51 million shillings was paid for 2008 claims for the same patient admitted in different hospitals at the same time. Mũrwaru ũmwe akareherwo milioni 51 maita 2,800. You see, Kamau, we also need to now. This is the time to have this conversation. No gida tu yori atiriri. Kugu ti mbeca tutari. Ti maundu ma kuigana tutari. Ti mbeca cia kuigana tongonagio. No mbeca nyingi bilioni ici kenda mundu twagire kurio no. NHIF mwagire gucokeria ciuria thaa ici. Where is our 9 billion? How can one person ona mitambo nayo ketangeta taruka mauge ritwa ryaku ringi kio maita meriri kora kirwara o muthenya same time same patient maita 2,800. Kenya nyo ndandu marauga ni ngukira uguo Kenya ndandu marauga nigetha turekererie haha ndenda guthie rari ni turathie rari oro riu by then kwenda kuri muhe ciuria ndona ngatheti-ini page 8 ya Daily Nation nigubatara page 8 Daily Nation na page rere kigedona page Senators blame assembly na page 4 ya The Standard ciurio ne jamuno cia kuria mweshimiwa Bro wa Kahangara kuma kuria rali ciurio ciere page 8 ya Daily Nation na page 4 ya The Standard. Page 4 ya The Standard, Senators blame National Assembly colleagues for youth protests. Kuratuka bugani maratumire tuandamane. Na page 8, why Ruto will find it difficult to pass bills in parliament. Tondu riu abugani mekugea wiyathi wao matirirago ria megwika ni mundu marirago ni muingi. Riu kama andu aingi ni aria marekire harambe nginya mena NHIF maregagwo mbia ciao makaorganize harambe andu magoka makarutira mbia no kumbe na tondu marekirio maundu ma mothe na minyonyo eno yothe ri ni mundu umwe tu urite no na hindi yo mwacokanira WhatsApp-ini kuhotha mbeca cia murwaru hindi yo mwacokanira kuria matura-ini mwaruga cai hindi yo mwacokanira ukauga Njoroge ni aruta 1,000 Kamau ni aruta 500 hindi yo mbia cianyu ni kurio irario kwa NHIF ni gukuo irakuo agitawa niga marendia mugunda nigetha mathondekithie brother hindi yo maranegotiate na muguri wa mugunda ri NHIF ri ngirihira brother wake ucio ratuma mugunda wendio ri mbeca ni kurio irario kugayanwo kuria kwa NHIF ni gatheti yo wona maundu maria mararakaria a Kenya mundu akakira uguo akaigua ta ngoro yake ihinyitwo ni macio ni thaa ria thaa igire tugukorwo na mundu witwa Pastor Jane tugotukira maundu megi uhoro wa kuhonia bururi na I know how people are sad. I know people are mad, people are angry, andu ni arakaru, but nijwe conversation is tuguthi nacio na niguteithiriria gucenjia maundu uria marekagwo. It will not be business as usual. Thengiũ muno ngoro ni ihorere thayu na twende bururi uyu tutikoragwo na bururi ungi tiga bururi wa Kenya. Thini wa studio tukorwo na mweshimiwa Bro wa Kahangara kuma kuria rari oke tucire niwe mubunge wa mbere guka kuma ya finance bill ya hitokire na igicoka gwika atia kuringithio thi ndegure aingi me marima matira ona tukurigo ne utira kuria marari The August school holidays are approaching. After a busy school term, it's time for a break for the kids and for you. Let the little ones enjoy the sandy beaches while you relax during this break. Come explore and create unforgettable memories in Mombasa from 16,000 Kenya shillings for a 3-day trip via SGR. Take a dip in the ocean, soak up the sun as you witness breathtaking sunset views and explore the coastal trails while the little ones indulge in endless kids activities from 21,000 for a 3-day trip via SGR and 35,300 while flying. Malindi promises the family a blast with many kid-friendly activities and the opportunity to indulge in some well-deserved relaxation from as low as 25,000 Kenya shillings when you take the SGR route or fly down for only 34,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Book your holiday now and pay in installments with View Travel's Lipa Polepole option. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 to book your August holiday now. View Travel.
Dream, explore, discover. Good, thank you muno githina mbere na kwirorera Inoro TV. Ni twarikia kumuramura magatheti twina Njoroge wa Githiji na ni tugukurite kuma riria twambiririe tabarire eno ati rucini rwega tukorwo tukiaria uhoro wa ukuria wa itura ria Rari riria riri thiini wa county ya Kiambu. Kamau Akang'ethe ndangiaria ndeto cia Rari ika citherane muikari wa Rari uteguikia kiuria kuhitukira SMS namba itu 22488 na ningi itari na mutongoria uria andu Rari mathurire na makimwira we niwe uguturuta thina-ini, we niwe uguturehera miradi ya maendeleo thiini wa itura ria Rari, na ndiraria uhoro wa muheshimiwa Mburu wa Kahangara. Ni mubunge ria keri kuma itura ria Rari, na ni tondu wa mundu toi Rari ikoragwo thiini wa county ya Kiambu, na ugithiena na Ikuru highway ni uguo abate na highway ukinya ginya Kinari miena yeri kau nikuo gwitagwo Rari. Mheshimiwa Mburu wa Kahangara geithika rucine na karibu sana Inoro TV. Ndagithika muno bwana Kamau na njuge ndina gikeno ni gukorwo uhete mweke uyu naguo wa guka ndimo bunge wa mbere mwende atrari na maundu maya makiri kuma finance bill nigetha njuke twaranirie naguo tukiaria cia Rari twaranirie na Kenyans makiria aria maraigua ruthiomi ruru turaria na no wega njoe mweke uyu nigetha njokerie andu a Rari ngatho ni undu wa kuhe mweke wa kumatungata ndimo bunge wa ihinda ria keri na ndikimahe assurance ati wira nitukuruta na njokie ngatho ni undu wa gutuhe thirikari ria twinayo iria twina uma ati maundu maria turenda gwika thiini wa Rari ni megukinyanira. Thengi muno ni tugoka hari maundu macio ma Rari projects cia Rari ni tugoka hari cio no mbere wa mheshimiwa jetikiria nyambe nguonia ngatheti ni njui ni wa cigwa tukimuramura twina Njoroge tuna ngatheti igire Daily Nation page 8 na The Standard page 4 icirera ukurio curia cia bururi. Daily Nation irajira ati president ni akurituhirwo muno kuhitukirio maundu make kuria bunge itakika niguo kana tiguo ni tondu wa athire. The Standard ikanjira ati senators marauga inyuĩ nĩ inyuĩ mũrĩ ta aheshimiwa a bunge murehete kana mutumite tukona thina uyu tukoretwo naguo bũrũri-inĩ. O maoni maku tu coka tuthi mau mangĩ. Okay. Nĩ wega ngwĩciria ũhoro wa president na kũhĩtũkĩrio maũndũ thĩinĩ wa National Assembly kana wa bunge. Nĩ wega kwĩra Kenyans ati thĩinĩ wa thĩ ng'ima andu marikia guthurwo ni gukoragwo kwina the ruling party kana kiama kiria kina president kana mutongoria wa bururi na ni gukoragwo kwina kindu gwitwo mungethaniro ugacoka hĩndĩ ya maundu moka thiini wa bunge ni turi kindu gitagwo Political Parties Act. Thiini wa Political Parties Act ni ĩtĩkĩrĩtie kiama kugĩa na mũrũgamo thiini wa maundu maria magĩkorwo magĩũka thiini wa assembly na kugia na mũrũgamo ni kuga ati ona kũgĩkorwo kũrehetwo ũndũ particular hihi na mũndũ ni araigua tatangĩhota kũ support wega kiama nĩ kĩgĩa na mũsimamo na gĩkauga ithuĩ ta kiama tũkwenda ũũ, koguo members magakorwo merĩtwo no mũhaka mavote na njĩra ĩhuanona na ũngĩrora hihi na maũndũ marĩa tũrarĩ namo ma finance bill onako hihi no tũkũmaria rĩ nĩ kũrarĩ na andũ arĩa me mwena wa thirikari na ingĩ maravotire yes na arĩa me mwena ũrĩa wa opposition nao maravote no na of course nĩ kũrarĩ na mũrũgamo ũcio on either side wa gũkorwo arĩa kũbinga always ona ngĩthia America na kũrĩa kũngĩ Republicans and Democrats gũthiaga ũguo atĩ arĩa me mwena wa thirikari na arĩa me mwena wa mũng'ethanĩro kũrĩa ta kuga atĩrĩrĩ ũngĩrora mũhiano ta rĩu andũ arĩa a Azimio arĩa maraugire yes already Azimio nĩ pronounce na rauga atĩ nĩ megũtĩkĩrwo action ona nĩ mekwambĩrĩria kwĩrwo signature cia gwĩkate cia kũmaingata tondũ nĩ harĩ ũguo nĩguo kũrĩ na watho wa kĩama nĩ ũndũ wa kũrehe discipline thĩinĩ wa maũndũ. Koguo kuga atĩ president nĩ ekũritũhĩrwo rĩ ndangĩritũhĩrwo mũno tondũ ena handũ enyitĩire thĩinĩ wa andũ arĩa me thĩinĩ wa coalition ya Kenya Kwanza atĩ no makinye handũ makeragwo this is the party position no no gakuga at the same time ona bunge as the president yarakiugire muthenya ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ andũ arĩa mathurĩtwo thĩinĩ wa National Assembly nĩ tũrathikĩrĩria mwananchi na tũrĩ ona ũmenyo hihi ũrathiĩ ũgakĩra tondũ tũngĩka maũndũ marĩa tũrarĩ na moguo rĩ nĩ ũkuona andũ marahetwo maheni maingĩ
na magakorwo hi makienda kurakara no wathi he mũmbunge ri ena understanding tondu we mwenyewe nyarakoretwo athiĩte thĩinĩ wa maũndũ macio kuguo na hĩndĩ maũndũ marĩa marĩrehwo thĩinĩ wa parliament to kũhĩtũkia thĩ tondu thĩinĩ wa thirikari nĩ maũndũ tũgũkorwo tũthomete na nĩ kũrĩ process ĩrĩa tũhĩtũkagĩra. Haya, good. Mheshimiwa Kahangara, Dukan nĩ ũgwĩtĩkania na senators atĩ nĩ nyumagĩrwo kuithio mũrigo wa maandamano macio maciumia ithatũ Kenya na ũrĩa indo ciathũkangio na ũhoro wa nginya andũ gũkua? Rĩu senators magiuga senators mena mathĩna maingĩ mũno na National Assembly na kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa kĩmathumbũraga nĩ atĩ gũtirĩ hihi mbeca marĩa ciata magĩ control na no wega ndĩmaririkania atĩ ona mbeca iria ciũkaga korwo nĩ cia CDF ti cia mũmbunge. Management ya mbeca icio ikoragwo mũmbunge agĩrĩirwo gũkorwo agĩka kĩndũ gĩtagwo oversight na kũrĩ arĩa mamanejaga. Meciria mao nĩ atĩ hena mbeca cia ira control nĩ mũndũ na tondũ matirĩ nacio. For example thĩinĩ wa finance bill tũrahĩtũkagia rĩ nĩ marakoretwo makĩenda mbeca ciao cia kũruta wĩra wa oversight ciĩkĩrwo haha. Kuguo ciaga gwĩkĩrwo rĩ no mũhaka moke marehe mbara kũrĩ members of the National Assembly tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩkaga appropriation nĩ ithuĩ tũragaya mbeca. Kuguo rĩrĩa mbeca ciao ciaga rĩ rĩu nĩ megwetha to excuse twa gũkiuga members of parliament nĩo maratũmire hihi tũkinye haha no ma nĩ atĩ ithuĩ tũrutĩte wĩra ũrĩa ũtwagĩrĩire na tũgakorwo tũgĩciria ũhoro wa mũkenya na tũngĩgĩa na mweke ũcio nĩ tũkũhota explain na Kenyans better. Nĩguo thengiũ Mheshimiwa Wambũrũ wa Kahangara, ona gũtuĩka rĩu ũyũ harĩ niĩ ndĩona arĩ ũhoro mũthiru tondũ mbirũ yahĩtũka president nĩ acokire akĩmĩhũndũra agĩkĩmĩka atĩ wavotĩte yes hihi nĩ ũrerira nĩ ũrona ta wekire ũru Mheshimiwa Wambũrũ wa Kahangara kũvote yes na president gũcoka kũwithindurwo watho ũcio na mũingĩ tũkona ta mũracakithirio mũingĩ nĩ president. Ngwĩciria hihi na ndagĩka ta igĩrĩ ũguo ngĩhe rĩ no nyende kũhe Kenyans ũrĩa tũrutaga wĩra kana ũrĩa National Assembly rutaga wĩra. Nyambĩrĩrie njuge atĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo budget ya bũrũri na hihi kũringana na ũrĩa kũronekana Kenya kũronekana tarĩ hĩndĩ ũhoro wa finance bill ũrokire kuma last financial year tondũ nĩguo kwambĩrĩria twarehe ũhoro wa housing na ĩno no njĩre Kenyans atĩrĩrĩ ũhoro wa matũraga maigua budget nĩ roka gũthomwo nĩ minister before the 15th ya June every year kuma hĩndĩ ya mũkoroni gũka Kenyatta gũka Moi Kibaki all through andũ maiguaga budget no matiakinyĩte kũigua ũhoro wa finance bill na kĩrĩa kĩratũma iguĩke rĩu rĩ nĩ gũkorwo atĩ nginya katiba ĩrĩa twĩ nayo na thirikari ya twĩ nayo nĩ ĩrathiĩ ĩgĩtuĩkaga more transparent kũhingũka mũno kũrĩ mũingĩ makorwo makĩona maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri. Budgeting process ya bũrũri rĩ tarĩu nĩ tũrarĩkirie financial year budgeting process ikwambĩrĩria next month ya August. Departments icokanĩrĩria mbeca ciao ũguo process and February budget ĩgatuĩka tabled thĩinĩ wa National Assembly. Na process ya tũthiaga nĩ atĩ yarĩkia gũthomwo the first reading ĩthiaga gwĩ committee ĩgathiĩ kwĩ mũingĩ tũgeka kĩndũ gĩtagwo public participation na mũndũ aiguĩte akiuga hihi andũ matirahusishwo no hihi kwaga kũhusishwo nĩ atĩ ĩkagĩrwo rĩngĩ magathĩti-inĩ na andũ aitũ nĩ busy ona mangĩrwo rĩngĩ mathiĩ mĩcemanio ta matithiaga no budgeting nĩ kuuga atĩa nĩgetha tũhote hihi kũhũthĩria mũkenya rĩ njuge o mũndũ thĩinĩ wa mũciĩ gwaku rĩ nĩ ũkoragwo ĩna mabataro marĩa wĩ namo. For example no uge atĩ ndĩna mwana ũrathiĩ thukuru January ndĩna kaũndũ kana ndĩrenda gwĩka ũgacokanĩrĩria mabataro maku ma that particular year. Warĩkia gũcokanĩrĩria ũkona atĩrĩ maũndũ maya mekũbatara mbeca cigana ũna ũkeyũria atĩrĩrĩ mbeca ici ngũruta cikumako ũgagĩũka nĩndĩ kamũcara nĩndĩ ng'ombe nyendagia iria nĩndĩ tũmacani nduaga ũgeka ũguo na maũndũ nĩ matatũ ma kũheana mbeca cia gwĩka maũndũ maku either nĩ ũrahan rĩu mũcara kana kĩrĩa kĩngĩ kana ũhoe tondũ no ũgĩthiĩ kwĩ neighbor kĩmwe nĩ ngomeirwo haha kana ũkombe maũndũ macio matatũ magahota gũkũhe mbeca cia gwĩka atĩa cia gwĩka budget yaku. Ona mũndũ angĩthiĩ for example ũthiĩ thĩinĩ wa supermarket ũthiaga ũkongania indo ũgĩkaga ithabu no ũngĩthiĩ harĩa nĩ ũthiaga ũgakora ithabu tondũ no mũhaka rĩrĩ balance indo iria woya na kĩrĩa ũrĩrĩha rĩu ona thirikari no guo ĩkoragwo atĩ indo iria wongania haha ũgĩthiĩ kũrĩha harĩa rĩ ona ũthiĩ ũkũrĩha mbeca ciaku nĩ cianyiha uge atĩrĩ ngũkuĩte kiro igĩrĩ rehe kiro ĩmwe gũithiĩ haha ũguo tũthiĩ tũbalancĩte ũguo. Difference yaku na thirikari nĩ atĩrĩ we ũrathiĩ kũgũra wĩna mbia no thirikari hĩndĩ ĩrĩa ĩreka budgeting kĩambĩrĩria kĩa mwaka rĩ gũtirĩ mbeca ikoragwo cigĩtwo handũ na nĩ wega of course na nĩ wega kwĩra Kenyans atĩrĩrĩ thirikari ti kĩndũ kĩ handũ kana mũndũ wĩ handũ thirikari nĩ niĩ nawe
ciringi yaku imwe no ri onge igiri ithatu ciacokanirio igetwo kindu gitagwo consolidation. Mbeca icio nicio icokaga gwika maundu maria tureka. Koguo kiria tukaga ri twaragia horo wa budget estimates. Ati turauga no twende gwika maundu 1 2 3 4 tugacokaniria. For example, turokite tukagia na budget yokite almost 4 trillion, reduce yoka 3.9 trillion. Tugacoka tugoka mwena ungi tukorania atiriri mbeca ici cia budget ino tukurutako. Currently niturahota kungania mbeca up close to 3 trillion. Thini wa bururi wa kana projection KRA whatever nitukungania 3 trillion. Twathiwo na deficit yake 1 trillion. 1 trillion niyo turoka tukoya tukauga mbeca ici tukurutako. Riu turathie te thini wa finance bill tukauga tukungania 346 billion. Nicio mbeca iria turenda kungania thini wa finance bill. Tukatigwo na deficit ya almost 500 or close to 600. Iria hihi tungiheo grant kana tukombe mbeca icio thini wa the whole system. Koguo ri tugukaga riu kiuria gia kuria the voting ya yes na no ati thini wa uguo ri tuga thirikari yamba yathondeka budget yacoka yoka gwetha mbeca, right? Haya riu thini wa mwethere wa mbeca ici turania atiri niki kirari thini wa finance bill tungiragwire hihi kirari kiuru. Kenyans marokita makahenia ati kwina horo wa migunda ya freehold ni kwambiriria kurihio. Horo ucio ti wama tondu kindu kiria kiari ho ni ati ni kwari na bill ya egie lands kado neno iria yacokire kiwithdraw na leader of majority no nayo ndiari na bare iria Kenyans marareheirwo tondu gwatuikite atiriri kungituika for example we kundu gitagwo Nairobi tuheana example tugihi Tarangata wina ka plot wa ka 40 by 80 thini wa mugunda ucio waku ni wari 100 on kari rate at a certain percentage. No mundu ucio ungi we Karen wina ika ithano ri ndarihaga mbeca iriku tondu wake ni freehold. Kuturugite mugunda wa freehold ri na mugunda uyo ni idle kind of turarehaga horo wa gutax idle land iria i thini wa urban areas. Na tugacoka tukauga atiri urban areas tondu niturathia kuonera ria gatugo municipality no ituike na urban area na gune agriculture tukauga ona urban area yo ri mugunda ucio ikorwo nyo atemeka na agriculture ndukagwika atia gutaxwo no yo riu irari kadu no Kenyans mareretwo atia makerwo uguo. Tukareherwo horo wa tugehi horo wa mugate no ataxagwo at the beginning at the proposal yes no twacokire tugika atia tukeheri and jere Kenyans atiriri thini wa either the budget kana any bill yokaga thini wa assembly yathi first reading kuma withia gwe committee gathi kwi muingi for public participation and that's how we did even with the finance bill niokire kwi muingi na koguo hindi twathire niguo gwatuikire riu tuherie mugate tuherie horo wa taxes cia ciarehagwo cia ngari maundu macio makiehera twacoka bunge ithui no twa reduce this finance bill reduce it goka about 240 mbeca iria cienda kucina bururi-ini ici nini muno ukiringithania na ki no ni out of andu kuheo maundu matari ma reke huti oso nitweragwo horo wa sanitary pads na maundu macio mangi kiria kirariho ni atiriri andu aya turari horo wa youth bururi wa Kenya o mwaka twina andu 800 maroka into the job market mararikia thukuru maroka gwetha mawira ri white collar jobs ri ono ngirita riu civu ria hau gako ari na miaka 45 by the time akinya 16 na 15 years mundu arikia cukuru muthe angeterera wira wa civu ria gwika miaka 15 na ni mundu umwe exactly ni mundu umwe koguo ndore me mawira maya white collar jobs ni anini kana ona aria marathi makiexitaga ni anini ni muberethi uraitirira munene wa kurehe no riu haria naho akuingi akanyiha opportunities itio na nikio thirikari from the last government marehire horo wa TVETs nigetha mauge atiri tutike gutegemea white collar jobs twambiririe gwiciria horo wa mawira manyu ma moko nigetha twathomithia andu aitu guku ri to create employment. Our president today akoretwo akiaria horo wa ICT hubs uria tungihota ku create opportunities ya anakerua kana andu aya ethi mona mawira through maria makirutagwo na kugunja online na agacoka bado no arathi akimacaragiria akimacaragiria mawira mangi na kugugu koguo in essence ri tuge riu thini wa finance bill ni ra kirehetwo maheni macio maingi na kiria turenda gataru horo wa sanitary pads na nwe ngene kuga atiriri turaugaga kiria kiuma na nja tuka tax nigetha to discourage the importation. So the moment you import
wa import ginya labor ati mundu uri ukithondekire sanitary dawe guku ri wahe mucaina wira mundu witu ndareka atia mundu witu ndarona wira gutu kauga atiri tondu gwe kambuni cie guku locally tungigura locally ni kuga tuhota gucreate mawira uguo that was the essence ya thirikari gwiciria uguo we build our industries ya ciguku na tuhota gucreate opportunities no hakwo giko uguo na nikio hito rekorire riu tukiri na bare korera president aramieheria na inyu abunga ne mwamehitukitie ni muregwa mukirigret murerira ni nyonete abunga magana na makiwa ni sorry gwiyo na president yaragire atiriri na niho hingera kurugama ati mwisho wa horo hi Kenya zimarikia kumenya umari especially kweheria maheni macio mothe marekiritwo hau uguo ri ni makona ati twari na meciria mega tondu one nigetha twikire the finance bill ri turakoretwo twina arimu JSS magomete andu acio 46,000 ni turenda matuike permanent and pensionable turenda ku raise 18 billion ni turenda mbeca cia kindu gigwitwo help ni turenda mbeca cia kuheana bursary thiini wa universities mbeca icio le turenda ku raise cio tukagira handu hariku at the end of the day riu kira giguthina mbere ni atiriri gwirie mathabu ma budget na finance bill no mwaka mage balance riu tondu 346 ni irorire riti nonekari tuguforce gwika supplementary tucoke thiini wa budget turanie riu haha niki tugwika ate tukunyihia niki tukweheria thiini wa maundu mariku koguo ri ndikwenda kuga hi maundu maria meho matikuhinga no mane ati kwi maundu marabangite gwikwo ni thirikari matangihoteka gwa kahinda gaka no turahope hihi along the way tugeka riu that adjustment ri tukuhota gwika maundu maria tungienda me mabata makiria no Kenya zimamenya atiriri hari igecari agia in terms of development na maundu maria turenda gwika okay to jugwa makiuga siasa ni loko ta guku gwito kirima-ini ri ni maundu ta mari kuhime kurugama kana meguthingitha ni tondu woguo kurathire budget ira watho ucio urakirehe thina reke ndia gutuika specific na kirima uguo ona gutuika tuge taruo gwiturari na matura mangi uthiete gatundu uguo guthie nginya kuria Nyeri ugerete along the Aberdare ni twira barabara cia mau ri no wega kwira andu atiriri mau cikiambiriria bara iria yakagwo continuously ni barabara ina dona ati kwina mbeca ciumite haria kugo bara ino gwa kwethiite no bara ingituika ni ya budget ni kuga ati o mwaka hathi agikagirwo mbeca cia gwika ate currently no wega ku admit tu yatirire mbeca iria turekirite thiini wa budget cia guthie thiini wa barabara is about 40 or 50 billion no mathine maria twina barabara is about 160 billion meaning ona mbeca iria turekirite it was not enough ukuriha mathire ni tuhota gukorwo tugikate so riu ria twatuika hani hagia na igeca ni kuga atiriri project ici ni iguthie kahora kana ciage gukorwo ikirika in time ya intended that is just one of them no riu ri ona andu acio taru JSS ri ndikwenda kuma discourage no mubango uri ari wa thirikari currently na rekedi nyongere undu umwe turo na shift kuma NHIF guthie to the social health authority also taru ne turari no horo wa gutreat mirimu ino ta cancer na maundu maria mangi uguo 100% we are supposed to agire kwambiririo kwa registration on 1st of July it had to be pushed nigetha twambe tucoke twike adjustment menya mathabu uria megwikate mekuingirana no atiriri mucimu wa buru wa Kahangara utire njira ingi cingio hotithia thirikari kuona 346 billion ite gutaxi andu citingionekana undu ungi na njira ingi ari kindu kimwe turenda guthitukia admitaga that bururi uyu witu ri in the last government na ya president ila twinake na the former president ari ndo mekire wari ambitious ni kuga hihi ria tugana gikuyu karuma ngimane na gukira kanwa you know because as a country for 50 years twakite barabara cia rami about 14,000 kilometers between 11 and 14 I think it's about 14,000 in 50 years no ni thirikari ya Jubilee yaigirire ri maugire mekwenda gwaka 10,000 kilometers in 10 years actually initially mauga 5 years but now it came to 10 years they didn't do it no makire kido 7,000 what does that mean ni tohota ko generate mbeca cia kuruta maira maya na mekwa ndio maramona twaendelea guthie tugikomba na nikio thire wito umire kuma hindi ya Kibaki
about 3 trillion to almost 11 trillion along the way. Koguo you find that mbeca iria tukombete turariha interest, mbeca ici turaria uhoro wacio the 3.9 trillion, 1 trillion ni ya kuriha interest. Hagukomba tutingĩkomba rĩngĩ. Rĩu tukinyete mwisho, no igua mbeca iria tukuga twĩ nacio haha nyingĩ cia cirathi kuriha interest, na twathiathia ta rĩu nĩ ũronire junior mwaka ũrĩa ũngĩ na junior ĩno already Eurobond tũrathiĩ tũgĩkaga atĩa tũkĩrindimaga, meaning we are raising about 500 million tukariha 500 million tukariha. Koguo mbeca citũ igũthiĩ cikunderete. Ũgĩcoka ũrore wage bill itũ over probably 50% ya mbeca iria tũreka atĩa tũrongania. Koguo ũkora mbeca citũ cigũthiĩ inyihe to a point hihi no tũkorwo tukihamba kĩndũ development. Corruption na opulence ĩno erero na wĩtangi wa mbeca cia mũingĩ. Reke admit hihi ũndũ andũ matangi expect ũguo njuge thĩinĩ wa thirikari nĩ kũrĩ wastage. I don't agree atĩ kwĩ mbeca hihi ũrona igĩtũmĩka in a certain way. Tareke tũheane na example njuge atĩrĩrĩ, nĩ tũrĩ kĩndũ gĩtagwo public works projects iria ciothe irekwo rĩ twambaga gũthiĩ kwĩ public works nĩgetha maka prepare the documents. No sometimes nĩ ũthiaga ũkona atĩrĩrĩ nginya BQ ĩrĩa yathondekwo nĩ mũndũ wa public works ũngĩnengerwo mbeca icio wĩrwo ũrute the similar job, there will be a lot of savings here. Koguo rĩ tuge atĩrĩrĩ no ihinda rĩega rĩa ithuĩ ta bũrũri gũcoka magoma nĩ manjĩra, because sometimes ũngĩthiĩ hihi ũguo kũrakiumĩria maũndũ marĩa maraumĩrire tũrona hihi bũrũri nĩ ũkũhĩtana. Gũcoka magoma nĩ manjĩra nĩ kuga atĩrĩrĩ we can go back and talk to each other, twaranĩrie kuja nisemezane na Biblia nĩ yugaga ũguo, na nĩgetha mehia marĩa magĩkorwo mekuo mathi magĩkaga atĩa makĩrekebisha ũguo. So I want to agree no niona hĩndĩ ya thirikari ĩrĩa ĩngĩ nonie gũkĩrwo kwĩna computer error. Sometimes ti computer error, it is an error by design. Rĩngĩ nĩ andũ arĩa marathondeka those budgets that there will be money that will go into this and that. Na tukionete ũguo ta rĩu NHIF mũkwaragia atĩ kũrĩ na mbeca irathiĩ thĩinĩ wa thirikari kũrĩ andũ mekuo gatagatĩ-inĩ mabangĩte gwĩka atĩa mabangĩte gũkorwo hihi makĩmisuse. Koguo nĩ ekwenda kagĩe na mikakati ĩyo ya gũtigĩrĩra mbeca thirikari itirora na itirahũthĩka ũũru. Mheshimiwa nĩ kuga sorry nĩ ũndũ wa kuvolunteers aca tondũ ona tibuka msimamo wa kĩama niĩ njũĩ atĩ ũndũ ũrĩa tũrendaga gwĩka na the 346 billion thaa ici rĩu tũracoka gwĩthũa mũtwe. Andũ arĩa manjetereire Rari nĩ one of the constituencies ikoragwo ciĩ challenge na ũhoro wa infrastructure. Mau road ciroka gũtũ save tondũ tũrakagĩrwo kilomita 100 ndingĩhota ku guarantee atĩ wĩra ũcio nĩ ũkũrutĩka. Koguo rĩu rĩ mũndũ arĩa akĩnjũria mwena ũyũ barabara na haha naho nĩ hathire ũguo rĩu niĩ ngũkorwo ndĩ gatagatĩ-inĩ no ũma nĩ atĩ ũndũ ũrĩa ndĩrendaga gwĩka na no wega tũrania atĩrĩrĩ finance bill ĩno nĩkĩ ĩrataksaga nĩkĩ mũkenya angĩrũgama uge atĩrĩ haha nĩ tũrahinyagĩrĩrio nakĩ thĩinĩ wa finance bill. Gũtirĩ mũndũ ũrahota gũkamount aka point tuna maũndũ marĩa marehete mbere rwake rwa mũgate tũkeheria tũgĩũka wa ngari tũkeheria nĩkĩ kĩu mũkenya aronire arauga atĩ nĩ arahinyagĩrĩrio nakĩo na nĩkĩo ronio na gwathio na ora finance bill na ehera kũrĩ andũ angĩ maroka thutha ũguo makauga Ruto must go whatever language mararia meaning as much as twina Gen Z andũ ethĩ aitũ na marekire wega nĩ kwĩyaria thutha ũcio wao no hararĩ na push ĩngĩ ĩrarĩ na maũndũ mangĩ marendaga gwĩka thĩinĩ wa thirikari ona nĩgetha hihi thirikari ĩyo ndĩga-succeed. Na njĩre Kenyans haha President William Samoei Ruto mĩbango ĩrĩa na ũrĩa athiĩte ekĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũngĩthiĩ e-Citizen gava mkononi in about 3 years nĩ tũgakorwo tũkĩũngania mbeca iraigana fund our budget through the e-Citizen. Na no nĩ athiĩ akĩnina pay bill iria ciarĩ nyingĩ ĩgĩkĩrwo hamwe nĩgetha mbeca ciothe ciũke. No nyende ona Citizen mũrĩ share hau Nyayo House mũthiĩ muone screens ũrĩa mbeca cia thirikari ciraingĩra mũbango wake rĩ ndĩkĩhe tu mũbango wake nĩ atĩrĩrĩ no mũndũ wanjĩra atĩ tũtiono wĩ na pin atĩ pin ya e-Citizen e-Citizen rĩu kĩrĩa kũrĩ nĩ atĩ mbeca harĩa iraingĩra rĩ cingĩtũmĩka wega na hau noho ngwenda kũrũgama ndĩrĩ atĩrĩrĩ mbeca iria iraingĩra cingĩtũmĩka wega rĩ bũrũri nĩ ũkũhota gũthiĩ na mbere. Na president witũ na wendi mwega na mĩbango ĩrĩa athiĩte ekĩrĩte ũguo ya economics ya kũbanga bũrũri rĩ nĩ tũrarĩ tũthiĩ tũkũrĩte to a point ũhoro tũraria ũhoro wa finance bill na budget in 3 years tũkorwo twĩna kĩndũ gĩtagwo balance
haya budget ati nitahota kugania mbeca irahota gwika maundu maria tubangite on the kwa ndagika imwe tu Mheshimiwa Mburu wa Kahagara yes ungĩarĩria Gen Z atia ũngĩmatara atĩa nĩgetha tũhũmũke na nĩgetha ũmũkĩrĩkwo we wĩta mũtongoria witũ ũrathomire na ciumia icio ithatũ cia maandamano na yuthi kumĩra na kwĩyaria na thirikari na gũtũma borithi ngero ĩkagerwo ta ture tu kwa ndagĩka imwe nĩgetha tũhũmũke. Okay, niĩ kĩrĩa ingĩenda kwĩra Gen Z rĩ wa mbere no ndĩma congratulate nĩ ũndũ wa kwĩyaria to sometime hihi nĩ gũthiaga andũ mageka ũndũ na njĩra ĩmwe hena mũndũ ũrahinyĩrĩrĩka kana hena mũgambo rĩngĩ ũtaraiguĩka wenyewe kũhota kwĩyumĩria na kwaria ũguo mararirie rĩ is a good way for this country nĩ kuga atĩ tũgĩthiĩ na mbere nĩ tũrĩthiaga tũkagĩa na thatatha sense ya kuga atĩrĩ na hena mũndũ hihi ũtarĩkĩrĩirio kĩrĩa ingĩenda kũmoria nĩ atĩrĩrĩ maũndũ marĩa marekwo thĩinĩ wa thirikari na parliament rĩ gũtirĩ ũndũ ũtakoragwo na opportunity ya public participation ũguo ndauga hĩndĩ ĩrĩa twetwo thĩinĩ wa mĩcemanio ĩno rĩ tarĩu Kiambu county rĩ I think either this week or late last week nĩ mararĩ na public participation cia constituency kana iria cira mĩthibari for example rari mararĩ ACK no andũ merwo moke rĩ ũgakora a handful nĩ andũ 10 mokire hau andũ acio angĩ matireka atĩa so even the Gen Z kwenda kũmena atĩrĩrĩ opportunities iria tũraheo cia gũthikĩrĩrio kana cia kũheana mawoni maitũ rĩ twĩtĩkĩre kwĩyumĩria nĩgetha tũkahota gũtuĩka kĩ gũtuĩka considered about hihi bara iria iracokire kũgĩa rĩ na ngwete rĩu hau atĩrĩrĩ ũguo ngwarĩtie harĩa rĩ president ena meciria mega ma kũrealize atĩ twĩna andũ aingĩ aitũ anini marauma macukuru maroka gwetha mawĩra na nĩarakoretwo agĩcaria mawĩra nginya mabũrũri ma nanja koguo rĩ ti atĩ nĩ kũriganĩra mariganĩire no na voice yo yao na makĩria gũkorwo na makĩonania atĩrĩ nĩ marahota ku understand maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri continue speaking ũhoro wa borithi kumĩra rĩ ngwĩciria kĩambĩrĩria-inĩ of course borithi matiarĩ na ũhoro wa mbara na niĩ ndingiuga nĩ Gen Z ĩrahũrirwo tondũ angĩkorwo hĩndĩ ĩrĩa tweheria finance bill kũrĩa andũ maumirie mũthenya wa Thursday na finance bill nĩ ĩkeherie tondũ nĩyo Gen Z makĩrehete reject no harĩa andũ macokire kumĩra na nĩtuonete ũthũkangia wa indo atĩ kũrĩ mũndũ raumĩra particularly agĩthiĩ kwenda kũiya ũrĩa ũngĩ araumĩra akĩenda gũthiĩ gwĩka atĩa koguo rĩ mararĩ na a very good cause no nĩ marahijakirwo nĩ mĩkora na nĩyo ĩtũmĩte hihi thirikari ĩkorwo ĩkĩact ũguo tondũ thirikari ĩna responsibility for protect property na andũ kĩrĩa kiu kĩngĩ kwa ndagĩka ĩmwe PM mũndeteko PM Abdalla aranjĩra no nginya mwaka gũkagĩa finance bill no ĩhĩtũkio ĩmwe ĩgathiĩ mĩaka 5 to mũhaka atĩ kũgĩa na finance bill every year because ũguo gũkwĩrĩte ũhoro wa kĩndũ kĩretwo balanced budget harĩa tũrathiaga atĩ by the third year tũgũkorwo tũgĩkinya hau nĩ kuga atĩrĩrĩ tũrĩthiaga tuoka mwena twathondeka budget tũkarora revenue itũ tũgakora twĩna mbeca such that tũtirabatara finance bill na tũtirabatara gũkomba tũtirabatara grant so it is possible sawa thank you mũndũ wĩtagwo Mrs Kareithi Jane kuma Rukumarari ajĩra very good mheshimiwa nĩũndũ wa kwaga kũrigirete nĩũndũ wa gũikia kura ya yes nĩakenio nĩwe gũkorwo ina mũsimamo atĩ ndũkuga sorry tondũ waikirie kura ya yes etagwo Kareithi wa Jane kuma kũrĩa Rukumarari tondũ waikirie kura ĩyo nĩũndũ wa kuona haraihu tũthondeke matũra maitũ thengio mũno twambe twĩkĩrie nĩ twacokereria rĩu tũgũkorwo tũkĩaria project cia rally thĩinĩ wa studio mwĩroreri twĩna Mheshimiwa Mburu wa Kahagara mũmbunge wa gũthurwo rĩa kerĩ nĩ andũ a kũndũ gwĩtwo rally nĩkuo hĩtũkagĩra rĩrĩa ngũthiĩ gĩcagi good thank you muno ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV message nĩ nyingĩ no ũyũ nĩ ũndũ nyonete hĩndĩ ciothe tũngĩrehe mũmbunge wa rally messages zinakuja kwa wingi na kwa fujo thank you muno kwĩtũkĩra 2248 Mheshimiwa Mburu wa Kahagara mũmbunge wa rally tũrĩ onake mũciĩ ũyũ atĩ nĩ maũndũ marĩkũ bangĩte rally mheshimiwa mekũguna andũ aitũ nĩ ngwenda kwĩra andũ a rally atĩ thirikari yatwĩna ya Mheshimiwa Ruto wa mbere anatũcerera maita maingĩ thĩinĩ wa constituency itũ na nĩ ahotete kũmenya the challenges iria tũkoretwo twĩ nacio na makĩria mũno cia kĩndũ gĩgwĩtwo barabara kwĩ bara icio cia Mau Road iria tũngiuga ciambĩrĩirio nĩ thirikari ĩrarĩ kuo no ũguo ngugĩte harĩa rĩ ciambĩrĩirio itiena na ndona
kuone mbeca cia guthii gikagirwo budget every year na ndendo kuashua andu arari despite gukorwo na ga setback kau karagire hena mbeca already cigitwo kando ni horo ni undu wa barabara cia maumau kuo barabara cia maumau ni guthi na mbere na no wega njuge andu aria be mwena wa Kamburu no mahate kurugama na horo ucio tondu already na kuma ria thirikari ni yaingirire we have already done so many kilometers cia tamak mwena ucio kuringana na contractor ya we mwena ucio na thaa ici no turathii na mbere between Kamahindu Matimbei andu harakago hau guta ni hindi marakoroga tondu ni ga section karari koru ni maenda kwambiriria haria Ruiru Dam ni getha turinge guthii Githunguri na bare yo ni githiite ne kaumira na mwena ucio ungi mwena wa gucoka na Nyambari guthii ugu escarpment naguo no thiite uthondeketwo haria mbeca ikuririthirwo ri ona kunda migo gukorwo gikigia no ngiwe muna kuria mwena uria ungi wa Nyanduma ucio no wambite gukwama but ni twashuitwo mbeca iroka ni kurihwo whatever is spending ona koringi matikurihwo mbeca ciothe na magatua sure ati immediately ni megucoka barabara kugo barabara cia mau ri irira kaveterari igatigia hi kundu gugitwo Kinari icio barabara ni igukorwo cigithie na mbere on top of that kurio bara ingi turacaria uria cingionekana thiini wa gwikira rami barabara ima kagu igathie Mung'ere ni ciari irari na county no ni maracokire marameherera marauga matiao kugo ni turacaria mbeca cia guthondeka bara iyo na bara ingi kureka Mucege na bara ya kuma Rari High School guthie Kamba tuthiete uguo na bara ya kuria Kinari cine bara ile turatindika na thirikari that within this period tutigire bara icio ni cia thondekwo na ni cioka wega no rikurio iria turagithondeka to kwi mbeca iria tugiaga cia kera na tuhutitie matura mothe ungithie Kinari uthie Kijabi taru Macani he mbeca heirwo ni minister Murkomen ciaka itura ritagwo Macani barabara yo tuguthondeka kuu thiini uguo no na iria maragera ya bao-ini no ithu turathondekete na mbeca cia kera na currently turi kundu gugwitwo Kamba ni turarikirie ka Mucege ni turi kundu gugwitwo Kaga na turi kundu gugwitwo mwena wa Githirioni progressive no tugutonya thiini wa matura macio mangi undu ucio ungi njuge ni monete horo wa affordable housing iria cirako rari ni kurako rari she advertised actually on Thursday last week turakirwo nyumba 800 hau gwitwo Rukuma hau akarithi arauga umite 800 houses will be done at the viewpoint ona viewpoint mundu ikara hau eroreira kuria nyumba iguru tondu is just there when to gwakirwo icio ni to advertiseirwo we have a TVET that is Technical Training College na nigwenda gucokeria aciari ari ngatho tondu initially thukuru iyo twamiambitie hindi ndari kuo haria kabere hagatagati-ini ria yarikire ri na ciana 50 no intikira turoire ya May ni turoire ciana 450 the school now has 500 students na tukugia na another intake in September na yo thirikari ni undu wa kuona uguo ri ni ma advertise ni turakirwo hostels already it was advertised the other week when tugukorwo tugiakirwo hostels o hau Rukuma haria harakwo thibitari ya level 4 ni turaka KMTC nigetha ciana cirari gikorwo gikatia igithomera ku KMTC kuma hau turi na ICT hubs icio president ya insist ni turaka ICT hubs in every ward na already tariu ku thiini wa TVET tondu gutirari na fiber ni turareheirwo internet ino ya mamitaga can't remember no eku already turaheirwo thiini wa kibaruni kiria kana hari to rege ningoririkana as we go along no already ni ndehe meaning de ko Kamburu Kagwe no na one mekuhota gutumira yo kuguo within hihi mieri iri tuko twina ICT hubs in every other ward sigoteithia na ke ICT hubs wa mbere maramba kufundithio aria marakiuma cukuru magaitire on computers na kuma hau no cio tugucoka tucitumire ta workstations atiru maira macio ma online marutagira ku tondu ri kwenda internet na ni free it's free internet so somebody can sit there the whole day na akorwo akiruta mahira macio guo koguo tugo employer ndo na mario micii matahotete kuona wira kundu kungi riu ndenda kwaria maundu maria njikite ta mubunge meja wa CDF sometimes ni juga CDF tikindu hi mundu angigana na kio muno tondu guthii kundu gutari tugathii haria riu wikite mweshimiwa meja wa CDF riu ri maendeleo ni megwiko nginya kwa bunge aria maravotire no riu reke njuge no okay president yagithurwo ri even an MP for example
nduhe gukura kundu guothe no ria warikia guthurwo wetwo mubunge wararire ucabagararie yothe koguo na president ndigwici ate no akinye na kwirihiria because as we are doing the budgeting no twamekaga twina kuria twarongoreirie koguo ndigiciria no akinye handu ha kwirihiria uguo tumitige uguo tuguke makuja maundu marari ja wa CDF Jawa CDF no macio gwetaga because ndinagweta kindu gitagwo CDF otherwise currently tukiari horo wa CDF ri challenge ya twana ya classes in most of our schools ugethie taru Sulmak already ne tureketira thigire na kura kuingi ithatu tondu kuni kura ina irathi bado cia mabati 5 classrooms kira shauri twakite crossroad ne gwaka turaka kinari twakite igire turongerera another one then go tumirangi tukoturikanitie na kinari primary schools waka mwana uyu ungi gukura fataraga mainly renovations na twekete kingatua na tuguthie tweka kundu gugwitwo gitiria that is on the lower side na thukuru ciothe cia primary iria cina JSS na itina secondary school hakui we are doing laboratories nigetha riu ciana iria cia junior school ciothe gukora magikati kugo ndi mubango ucio iho na mbeca twina cio kugo no kuingira then tugikite chiefs offices kuria guothe gutarari wathie kinari kuria turagaite location we are doing it Kijabi already turaka igire kira turaka igire kundu gwitagwo Kenya then Fathi which is now Kimende we also doing the chiefs offices there gwaku mheshimiwa Kahagara ni muheanaga basari tuheanaga basari basari ya this year ne tuheanite basari ya colleges na tukaheana ya boarding schools basari ya tutaheanite na turamiheana kuma Monday ne ya day schools na reason ne ngoretwo ngira andu arari that na complain kundu kuingi muno ati thirikari iraheana mbeca twitaga capitation thirikari iraheana capitation for example in secondary schools mwana arahe about 22,420 a figure like that mbeca ici ire mwana odare kindu kingiagire ukorwa gitio thini wa cukuru no riu gwathire management cia macukuru ri makingiria kindu gitagwo feeding program maingiria feeding program ati ni ciana maraheirio ri kuni ku marekera to level tungituo the kuihuria handu hariku kuguo ri urakora kwina muciari urarihio ciringi 15,000 per year that's about 5,000 on average gwe cukuru ingi urakora irarihia 9,000 ngiri kenda tam riu karihia ringi mugwanja ithano uguo mwana akwa ari hangiri 20 mwaka ogethira no thirikari ni murihire mbeca kuo kira kiragiritie to release basari cia day schools ni ati ni turaikaraga thi na arimu nigetha tugerie ku harmonize na tuagiria ati basari twarikia kuheana basari ya day school mwana wara rinde gucoka kuriha more than 1,500 per term so that's why we are getting na kuma Monday tuka release na tukahitwa na award turikie by Friday. Good. You promised to drill a borehole Haria Gatamayo dairies by June 1st. What happened? What our share from the government mega projects? Very good. Gatamayo dairy, of course. Good. Na try na mshamanio kuo to get a public participation na already the water services. Nema advertise that borehole. Na kugo ne gwako. No haria riu ogekiuga by on the by 1st June that we get the procurement process nirathi na mbere by this month of July it was going to be ready but it's there na beca ci already from last financial year kugo erosion kuruto. Good. Mundu gwetwo Borokuma Gashoire Gashoire arajira mheshimiwa tutingerira guguthura ni turona utongoria waku gukurari. By the way mheshimiwa ni gukura na ngwire maari ene uwi we kuvoti yes ndurahurwo ni andu arari urahurwo ni andu akungi ni andu aganaja ti andu arari kurigana na andu na message ya andu arari ni tamatarari na thina na biru eno no gutura na atiriri ithuĩ twikira turabataraga na no wega na andu taru andu maikaraga in the rural areas ri njari ogu haha ri ungietha haria marihagira magoti ni kundu kunini muno ona ungithi mucemani uri haha no ri ha mbeca cia housing we mucemani wa andu igana rimwe ukora ni andu tataro tondu mwarimu na ki uguo you know the common mwananchi does not so the rural constituencies ithuĩ twĩ more of consumers a tax gukira ari kuriha koguo ria twikure ithuĩ twagihuke na teru mbeca ni cioneka ha tugoka tukarutirwo wira wa tondu ni amarihaga igoti aikoti rural tinene igoti inyui niwe wandikitwo ri kapeiga gatatu that is the money that is going there no ru wacoka kuri farmer tigari waingira
akigure gacukari na kiugu na no hau turari horo wa mbeca itari nyingi muno mbeca iria nyingi coka thiini wa matura maitu ri ciumaga kuri andu aria me thiini wa formal employment. Thengio he mundu rajuria riu ri anake ni maraingĩria nginya mbunge yanyu. Yes. Undu tutari tuona iyo ni history thiini wa bũrũri wa Kenya. Yes. Going forward mũmbunge arerirĩtaga atia na yuthi? Okay, kwina arakaru kwina nona kamugayũkano keho mugutwarana atia riu na yuthi eno Mheshimiwa Mburu? Akajuge irari a wake up call na Tony nginya kuri thirikari haria Gatũrũ, that is the president. Na nikionio president akiuga atiri ni aguthondeka undu andu acio mangĩũka maikare thĩ na nĩtũronete andu maragĩthiĩte aigana ona. Ũmũthĩ ni engage youth on the X, the former Twitter, from 2 p.m. guthii na mbere. Ona ithuĩ twarikia gucoka thiini wa constituency tutiri hinde turikorwo ati tu alufu kana tugikara handu tutegukinyanira. Tau thiini wa rari twina ndimite a group ya anake na iritu our youth aria me thiini wa university and colleges twimitaga LUCSA university whatever colleges and university and colleges association ya students nito kwajia ku engage from andu aria mathurite maramatongoria ngetha tukimenyaga challenges na maundu maria tugiteithania nao. Nitukoragwo na issues cia sports no wega ngwete haha tondu sports nao ni koretwo a bit motive ukona anake ni maneganire muno horo wa sports. Njuge ni undu wa CDF gutwarwo igoti-ini maita maingi gatuika ari constitutional kiru gwitwo sports ni acokirio kuri county kuguo kuma mwaka urathirire CDF ndiri na mbeca cia sports ona ria mariona mundu uroka kuma support Mheshimiwa makamenya acoka gwika atia acoka kuruta mbeca ciake muhuko kuguo ri ni tukwetha forums cia to engage youth aya irio turathi gwa affordable housing ri tugakorwo tukiandika andu kuma 1,000 tugireta manyumba macio. We try to engage them thiini wa mawira maya na gitugia na forums cia gucokanĩria nao. Haya, good. Reke thome message yo kahaha hindi Mheshimiwa wali horo wa sports. Yes. Kamauria Mheshimiwa Mburu wa Kahangara ni areire Kagwe volleyball teams mifira na neti. Uyu ni captain urajira guririkanie ukamatwarira mifira ri andu na neti andu a Kagwe volleyball teams no amereire koguo tabe macokerie kiu no yuthi yaku yo. Ningwenda ku apologize kuri volleyball teams cia rari tondu ona mahinda maria twaheanaga uniforms na mifira thiini wa football volleyball tutiekete twa manengerire. Ngwenda ku mashua ni tukupick this issue na office yakwa tamenya timu iria ciothe twina cio nigetha tumahe neti na mifira na whatever else they require. No mamenye mbere tugeka maundu macio ni mbeca tugucaria kando na ti mbeca cia thiini wa CDF. He mundu andu magicagi nyendete muno gwitagwo Kinari koineirwo ni Rugweti wa Njeri na njira Kinari Kamau ni tayo iheaga hakuhi bururi wa Kenya vegetables na Kinari gutire karamio na kamwe miaka 60 kuma twagĩa na wiyathi na riu tondu ino ni second edition ya Mburu wa Kahangara ri ugwika atia na andu a Kinari tondu nio maheaga bururi uyu irio muno bara cio marenda riu reke ndirikania andu a Kinari ati ngioka kuma 2017 nitwa advertise bara ya Kinari ikirurami na ni moine athimitwo na gathie thimitwo kuma mwana uyu karikiria kuria ugitwo Kiraca. Unfortunately ni orire advertise ni acokirie kuri Kera, so nemo ya bara iria turatindika thirikari ituthondekere, but in the meantime na ni moyo no mahata kurugama twirani atiriri kahinda gaka koretwo ngimihe mbeca throughout ogwe huana irio atiriri tugathie tume maintain the main one iria yumite mwana we karikiria kuria gugitwo Kiraca nenge ya kuma Soko guthie kundu gugitwo Mugiko icio nicio barabara iria cia under national government na tuguthie na mbere guci maintain o tugicaragia mbeca thiini wa thirikari cia gwikira arami otherwise matiriganĩire na green card cia Kinari iria ciatigarĩte no wega ndimere cio on the way tugakwĩ kũrĩkĩrĩria na ministry. Aya, thengi muno. Hena mundu Bishop Shege kuma Kimende. Mheshimiwa ni arutĩte wĩra mwega rari barabara escapement ni gwakwo irakwo agakwĩra thengio. Imuheci ngorie ri riri gwatuĩka heka demu gatuĩkire handu hari mai hatuĩkire akihura andu kuria mai mwana waku ni wahutirio? Ndwahutirio tondu riu
reri gwitũ arĩa reri tondũ nĩyambĩte kũhingĩrĩria maĩ ona gũtuĩka other sections o cia Kijabiri no ciahũrirwo no gũtirĩ tiaumire kĩrĩa gũtacokire kũgĩa hihi after about 2 weeks nĩ atĩ barabara ĩno ya kuma Kĩmende gũthiĩ Matathia na nĩ part ya Mau Road he kũndũ yathiaga ĩgĩtuĩkaga na kwĩrĩ yatuĩkire na ĩgĩkomera anake atatũ na nĩ makuire so we lost 3 people no rĩu mwena wa Kijabiri gũtiarĩ na ũndũ wahuanire arĩa makuire thirikari no yagĩũkire no twagĩire support twaheire families nĩguo nĩ kũrĩkia tũrarĩkia mũhe mũndũ wa gwaku wa njĩra ngũrikana Mheshimiwa Bro wa Kahagara nĩ ũra support one man one vote, 1 shilling. Rĩu mathabu ma one man, 1 vote, 1 shilling rĩ makoragwo me maritũ mũno. Na harĩa hihi tũrahota kũmekĩra nĩ thĩinĩ wa CDF. Tondũ CDF nĩ tũrĩ formula ĩrĩa ĩgayaga na ya mũico ĩrĩa tũrekĩrire nĩ kũgayana wards. Na nĩ wards igĩkoragwo cithondeketwo kũringana na ũingĩ wa andũ. Koguo rĩ no njuge thĩinĩ wa CDF ũguo nĩ kũra happen tondũ he mbeca tũragaya kũringana na wards iria twĩ nacio. Ũrĩa wĩna ward 8 ta Ruiru na Kinangofu mena mbeca nyingĩ gũkĩra ũrĩa wĩna ithana Tarari na ũrĩa ũngĩ wĩna 4 ta Gatũndũ ũguo. Koguo hau nĩ tũrahota kũmĩkĩra. No thĩinĩ wa national government nĩ difficult tondũ thirikari nene ũmenye ĩgayaga mbeca kũringana na ministries. Gũtirĩ handũ ĩngĩhota gũquantify atĩ agriculture for example twekĩra mbeca thĩinĩ wa agriculture tũtarĩ na andũ aigana magakorwo makĩbenefit. It becomes difficult. But when it comes to counties I agree that nĩ tũkũnindi gwĩka ũguo. The other one nĩ ũhoro wa delimitation ya boundaries ĩrĩa IEBC magĩrĩire gwĩka by 2020 didn't happen. Turada maheo mbeca rĩu na nĩkĩo tũrenda kũrĩkania nao probably twacoka immediately IEBC nĩgetha maheo mbeca rĩ delimitate boundaries nĩ kuga atĩ nĩ mekuoya constituencies kũringana na ũingĩ wa andũ. Okay. Then it will mean that for example Ruiru ũmũthĩ nĩ ĩmwe no ĩgakorwo ĩrĩ ithatũ kũringana na ũingĩ wa gĩthima kĩangĩona mbeca nyingĩ cia CDF and others. Haya wa mũico Mheshimiwa Bro wa Kahagara nĩ wa rũrĩrĩ nĩgetha ũkiugaga ũhoro. Ndaikia maitho message iria ciũkaga haha ona andũ arĩa ngwaria nao ndĩrona Agĩkũyũ tarĩ maita matatũ. Hena Mũgĩkũyũ wa Ruto, hena Mũgĩkũyũ wa Gachagua na hena Mũgĩkũyũ wa Uhuru. Ũngiuga atĩa hau ũhoro wĩgiĩ ũrũmwe wa rũrĩrĩ ũkiugaga ũhoro Mheshimiwa Kahagara? Okay. Nĩngwĩciria kĩrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ thĩinĩ wa politics numbers nĩ iteithagia mũno. Tondũ andũ hĩndĩ ĩrĩa mangĩnyitana in a particular area makorwo marĩ kĩndũ kĩmwe rĩ no mahote kũgĩa na bargaining power. Tondũ nĩ mekũhota akorwo nĩ ambunge nĩ mekũhota kũingĩria ambunge aingĩ thĩinĩ wa the leadership. No kĩrĩa ingĩenda kuga gatagatĩ rĩu ka ũguo wagayania andũ acio rĩ ingĩenda kwĩra andũ aitũ thirikari ĩyo twĩ nayo nĩ ithuĩ twamĩcaririe. Mũndũ ũgwĩtwo Ruto hĩndĩ ĩrĩa agĩire na support ya Mũgĩkũyũ agĩtũ promise atĩ gĩtĩ kĩa namba 2 gĩgakorwo gĩkĩa Mount Kenya. Na ona agatwĩra atĩ anybody else mũndũ ũngĩ ũroka kũnjũria atĩ kana no tũrutanie wĩra rĩrĩa mũrambĩrĩria namba cigana namba 3. Kuo ningĩ kuga atĩrĩ thirikari ĩno twĩ nayo nĩ itũ. Na thirikari ĩno ndĩrenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ tũtikuma ona kũngĩgĩa thĩna tũkũrũa twĩ kũu thĩinĩ tũtigane twagĩa na solution. Kuingĩenda kuga atĩrĩ twage mũgayũkano wa leadership tũgĩe na kũngana as a community na tũdecide tũkwenda gũkorwo twĩ handũ hana. No ũhoro wa leadership kuga Uhuru nĩ tũramũheire time yake na nĩ arĩkĩtie kũ-exit thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo politics. Mheshimiwa Gachagua tũgetĩkĩra nĩwe senior most thĩinĩ wa Mount Kenya thĩinĩ wa siasa no nake ndagatũrute thĩinĩ wa thirikari. He is senior most tũmũhe gĩtĩo no tũkũmũhe gĩtĩo twĩ thirikari-inĩ thutha wa president. Tondũ kĩama kĩu nĩ ithuĩ twathondekire na twĩ thirikari-inĩ noguo tũngĩhota kuona benefits cigũcoka kũrĩ andũ aitũ. Asante. Ngwĩciria ingĩ kĩrĩkia njuge ndakena nĩ kũgĩa na mweke ũcio na njĩre anake aitũ the youth nĩ marekire wega nĩ kwĩyaria tũthiĩ na mbere kwaranĩria no tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ wa Kenya ũngĩraheire ũguo hihi tũrathiĩte gũkinya rĩ kamwaki kau tũngĩhota ithuothe gũtirĩ mũndũ ũngĩgakorwo arĩ nja. Ũguo twende bũrũri witũ tuge atĩ ona twenda gũgũthiĩ kũrekebisha rĩ ndũngĩrekebisha na gũcina ũngĩrekebisha na kwaranĩria mũgathiĩ mũgĩthondekaga maũndũ. Koguo tũnyitane ithuĩ tũrĩ ithuothe na makĩria andũ acio ethĩ metĩkĩre atĩ kĩrĩa tũreka nĩ gũthondeka no ti gũthiĩ tũthũkie harĩa mbere tondũ tũkambĩrĩria ningĩ gũcoka no ti kwambĩrĩria gwaka. Tũnyitĩrĩre bũrũri witũ na andũ arĩa maciuya atĩ no gũthiĩ na mbere na kũmarutĩra wĩra. Asante. Thengi mũno Mheshimiwa Bro wa Kahagara mũmbunge wa Rari kũrĩa kaunti ya Kiambu. Ndeto twacikinyia hau na ndeto nĩ mwagĩcigua mũndũ mũgĩ no ngakĩre mĩhere ũhoro
gatone twacigua wega niciingira meciria-inĩ na ngoro-inĩ. Njoroge Githĩnji ukai mwena Pastor Jane Muthoni mutuhe kiugo gĩa gũtũmĩrĩria tũgĩthiĩ weekend. Mwĩroreri nĩ njĩtwo Kamau wa Kang'ethe na ti ta gũkũ kumagwo.